Ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Rĩu ndagũthaitha ũndekere mahĩtia ma gũikara thĩ ĩno arĩ niĩ ndũraga, amu nĩwe Jesũ tũire ithenya rĩakwa na mũrũi na niĩ ekũrũa nawe. Daddy ti hahũthũ. Jesũ agereire gatagatĩ ka andũ arĩa magwethaga na matiakuonire, na niĩ ndagũthaitha ngĩgerera maya ona me maritũ, Jesũ ambarare. Daddy ti hahũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera. Ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Maya nĩ maritũ, no nĩ gũkĩrĩrĩria tũthĩrĩrie kĩrĩa ũnjĩtĩire. Uga tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, maũndũ marĩa makoraga mũndũ kana maũndũ marĩa manekĩka igũrũ rĩa mũndũ, rĩmwe nĩeyũragia ciũria akarigwo gwĩka atĩa na akũrora kũ. No nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia ihoya rĩa mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmanagĩra mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũrokaga kwa mũndũ gũgathererũka. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ tũkiuma haha kana mĩtambo-inĩ ĩno, nĩ kũrĩ Ngai agũthererũkĩrĩria mũtũrĩre, nĩ kũrĩ andũ Ngai akũhe anja ya mĩtũrĩre yao, nĩ kũrĩ andũ Ngai akũhe mwĩhoko, na nĩ kũrĩ andũ Ngai akũgiria maithori tondũ nĩ mwĩhokeku. Twaria hinya wa Ngai, twambararia guoko kwa Ngai, twahoya Ngai etĩkĩre gwĩtĩkĩrĩka ona kũndũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ twaingĩra, twahoya guoko kwa Ngai kuoya ithenya rĩakuo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Nĩ twakiria na nĩ twananga na nĩ twahotomia mahinya mothe Ngai marĩa mathamakaga itũra rĩrĩ na mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa Nazarethi. Thĩinĩ wa Jeremia 1 kũrutia mwari wa 10, ũgĩtũhe hinya na wathani Ngai wa kũmunya, wa kũharagania, kwananga Jehova na gũthũkangia, tũcoke tũhande na tũrũgamie. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, he mahinya mahoranaga na destiny cia andũ na nĩmo tũrenda kũregana namo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa Nazarethi. Twaria thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Habili, nĩyo twaria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩyo twaria thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩyo twaria thĩinĩ wa plot ĩno Ngai, nĩyo twaria, nĩyo hiri Jehova kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Arise, my God, and cause your enemies scattered, O Lord, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We decree and we declare, my God, from today, everlasting Father, you will take over upon this family. You will silence every weapon, you will silence every power, every plan of the enemy, in the mighty name of Jesus. Tũretĩkĩria hinya waku na mairekanĩro ciaku Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga kĩrĩa gĩtahandirwo nĩ Ngai gĩkũmunywo na mĩrimũ athani, na rĩu nĩ twamunya, na rĩu nĩ twathũkangia, na rĩu nĩ twatuanga, na rĩu nĩ twananga mahinya mothe Ngai. Marĩa marũgamaga na mũciĩ ũyũ, marĩa marũaga na destiny ya mũciĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ twaria gũtirĩ mĩario, thĩinĩ wa tĩri nĩ Jehova nĩ twaria gũtirĩ magongona ma kwaria kĩgariĩ na mũthuri ũyũ Jehova na mũtumia wake na ciana mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra gwĩtĩka Ngai, ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra gwĩtĩithia kũrĩa wanaingĩra waneka wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cera thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũracerire kwa Jairo, ũratĩria mathiko, ũracera mũciĩ wa Naemi, ũratĩria mathiko, ũracera kwa Hana, ũrahonania mwathani. Ingĩra mũciĩ ũyũ Ngai, na nĩgetha gũciarĩke Samueli, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Weherie gĩconoko kĩao, weherie mũrigo ũyũ Ngai, weherie ruo mwathani, weherie tũnua twa andũ tũrĩa twaragia igũrũ rĩao, nĩgetha ũheane muoyo kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra gũtĩo Ngai, twaria thakame yaku Jehova, twaria maguta maku mwathani, twaria gũkorwo gwaku ho mwathani. Ramayata baganda ribabozi yetebena maganda ribabozai yatamayata bakanda bahanda yetebena mazeria shalai rimazoka rabakanda bahanda yetebena mazeria shalai rimazoka yataba shetebena maganda. Tuoka kwarĩria ũthamaki wothe mene mene tekero pasina, ũthamaki ũyũ nĩ wakinya mũico. Tuoka kwambia kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ na ũira ũkũrutĩka, nĩ kũrĩ na guoko kwa Ngai gũkuonekana itũũra rĩrĩ rĩothe Jehova, nĩ kũrĩ ũira ũkũrutĩka mwathani, o ta ũrĩa warutĩkire Dekapoli. Na tũrenda kuga gũtirĩ tukũ ũmũthĩ tũtaugĩte ũrĩa Ngai wĩiguĩrĩire tha mũciĩ ũyũ na mũthuri ũyũ Ngai na mũtumia wake Jehova na kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Tuoka kwaria kuma ũmũthĩ, wĩ Ngai ũceragĩra andũ aku, wĩ Ngai ũririkanaga andũ aku, ũmaririkana no meke maũndũ mega. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa Barũthi mwathani, ona Barũthi TV Jehova, ona arutithania hamwe nake mũtũra muoyo. Ndaria rũirigo rwa thakame ya gatũrũme, ndaria thakame yaku ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Abeli Jehova, ĩrigicĩrie mĩtũrĩre yake, ĩrigicĩrie wĩra wake mwathani, ĩrigicĩrie ũmwe mũtũra muoyo. O shalaba kanda bazeka, ithuothe tũririkane hamwe Ngai, twaria rũirigo rwa thakame na twaria thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Abeli, na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkaharĩrio kĩgerio na ithuĩ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo hamwe na bamĩrĩ citũ, hamwe na mawĩra maitũ na kanitha waku. Na nĩ twaria gũkorwo gwaku hamwe mwathani, gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova. Na rĩu twerekereria moko-inĩ maku kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Wow. Nĩ mahinda mangĩ twatũngana gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twarĩ haha last week but one, na ngoma akĩrehe gĩthiũrũrĩ na gũkĩgĩa na mweke ũcio wa kwaga documents imwe. Na last week ingĩbanga nĩ ngũka, na menya nĩ ndatĩrĩtie maita maigana ũna. Last week ingĩbanga nĩ ngũka, na after gũbanga nĩ ngũka ningĩ gũkĩhana ningĩ ta kwaritũha. Gũkĩgĩa tuona kĩremithia o ũguo. Kĩremithia itangĩkwĩra kĩarehirwo nĩ kĩ, na ngĩtuĩka atĩ ndigũka. Ũmũthĩ ningĩ rĩrĩa twabanga gũka, thitima nacio icio nĩ ciora. Ũngĩrora mataa maya tũrahũthĩra nĩ maitũ na tũtiũĩ megũtũkinyia nginya ha, na hũrĩirwo thimũ ngiuma. Rĩu koguo rĩ, Ndirikane tũkiuma harĩa werwo thitima nĩ ciora. Nĩguo, nĩguo. No nĩ ũndũ ũmwe njũĩ Yes. atĩ Ngai nĩ agũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiamakania the opposition, Nĩguo, nĩguo. but in the due time God make everything to be beautiful. Na nĩkĩo njũkire nawe, na ndĩrwo thauti ĩ thĩ, koguo sauti yako iko chini kiasi. Producer, nĩkĩ thauti yakwa kũratuĩka ĩ thĩ? Yeah? Ĩ sawa. It's, Haya, good. Sauti yako na mũno. Toto, unyamaze. Usiongee, si ndio? Usiongee. Rĩu koguo ndakiuga njũke na Pastor Ngaruiya nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩamba kũmahoera, nĩ tondũ maita maingĩ nĩ twaciumaga maũndũ, na rĩmwe nĩ njugaga ti wega kũ assume, That's nĩ true. tondũ mbara ingĩ na mĩrimũ ĩngĩ ĩrehagwo nĩ mũcukani, tondũ Ararwarire nĩ accident yonire na mũtumia wake nake arĩ ona ka issue, no nĩ gwĩtũtarĩria. Studio ĩtaikoge straight. Shalabakanda bazeka. Studio ĩtaikoge straight. Amen. Volume iko sawa ama bado? What could be the problem, producer? Kana ngĩheo kamero karĩa gũkũhũthĩka ũkĩigua wega owe gaka ngĩhũthĩre rĩu rĩ, kana hihi gakwa nĩ kũhihinywo kahihinyĩra nduno. Nĩ mũranjigua wega rĩu, andũ a Ngai? Akorwo nĩ mũranjigua wega, no wega mũnĩ confirm nĩgetha ndigakĩarĩrie. So kama sauti iko sawa, njĩrai ĩ sawa nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Nimaras SC wa Georges, iko but iko chini. I don't understand why. Bado iko chini. Na ũngĩigua aya magĩkwĩra ĩ thĩ rĩ, nĩ maramenya ũrĩa maroiga. Wanajua iko chini. Pastor ndũkĩmarĩria ĩ. Peter Njenga Faria aroiga ĩ sawa, rĩu tũtiramenya. Ũcio acoka rĩu ngwĩciria ĩ okay. Ĩyaya, andũ a Ngai, mũtinjĩre thauti ũrĩa hana. Sauti please. Wow. Okay. Ngwĩciria nĩ tũ aya, tareke hũthĩre ngerie gaka. Hai hai hai. Bado iko sawa ama mũramĩigua atĩa? Twĩrai. Inyuĩ nĩ inyuĩ ene. Yes, but arakwĩra uongeze volume, maybe ni wewe unaongea polepole. Niĩ ona ndirĩ ndaria ngahora. Ĩĩ. Rĩu koguo ke tũrorere o mwena ũrĩa. Wow, he nyamũ ĩikũrũkĩte na thĩ haha ĩ. He nyamũ. Oh. Wow, rĩu thauti rĩ. Iko chini kabisa. Mũhunjia, kũndũ gũkũ kwĩna mbara. I Ũngĩigua ngĩkwĩra ũguo. I know. Tondũ rĩrĩ, ndaigua ngeretie gũka maita mana gũkĩremaga nginya hĩndĩ madam omenya madam ombĩte gũka studio. Ndamũthikĩrĩria ngĩmwĩra aca ti ũmũthĩ. Na akĩrĩra mũno. Rĩu rĩ, thitima nacio ciũrire tũtanoima tũrĩirwo gakuhĩ tũcokere njĩra. Hakuhĩ tũcokere njĩra. Rĩu Ngai nĩ agũteithia. Nona Biblia iugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe wonaga physically nĩ kĩruru kĩa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, me mega kana moru. Maũndũ macio mothe mekĩkagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩguo nĩguo. No ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ thakame ya Jesu ĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene na kwĩna ũtugi wa na tha cia mũthamaki. Yes, it is okay, Mr. Farodhi. Wow, ketũkonfirmĩrwo rĩu nĩ andũ othe Ngĩtũko wa earphone. Ona Teresa wa Rũĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Georgia. Akorwo kũrĩa Georgia. Oh, Teresa wa Rũĩ. Ĩĩ. Wow. He. Iko sawa. Elizabeth Njuguna nĩ twageithĩka. Caroline Wairimu arauga it's back. Ta nyita gaka rĩu hũthĩra ĩno yakwa njigue kana yakwa ĩ sawa. Mũndũ nĩ anyita yake. Now it's okay, Farodhi and Pastor. Yes, imecome tuned from Doha. It's okay now, iko poa. Ah, iko poa. Good. Rĩu rĩ, ndaririkana harĩa tugire mwĩhũgei ndigakorwo no mahinda ma marigĩrĩrio. Nona hĩndĩ ciothe ko mũkristo wothe nĩ ehũgaga. Ona ũngĩũri my brother agĩka accident rĩ, no akwĩre he gathamiri arĩ nako kana he ũndũ warĩ ũndũ wothe ũgĩkĩkĩra mũndũ, ona nginya mũndũ wothe ũhikagĩra mũndũ ahikaga akiuga rĩu mai mũndũ ũyũ angĩkandekia werũ-inĩ. Rĩu acokaga kũririkana atigwo werũ-inĩ. O mũndũ wothe nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual alertness. In everything that you do, no nginya wambe wa understand. Na nĩkĩo Jesu atũtahatharicire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. ona angĩkorwo nĩ tũrĩ a thĩna rĩ, tũmenye maũndũ mothe mekĩkagĩra thĩinĩ wa kĩroho. Tiga nĩ andũ maregaga Ngai makaga kũhonoka rĩ, na Ngai gatirĩ kĩndũ kĩndũ endaga. Endaga ũmbũre na kanua gaku, wĩtĩkie na kanua, na ndathiaga na ngoro yaku. Ĩĩ. Ĩĩ, ũinũkaga nayo mũciĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo agacenjia mũtũrĩre waku. Ĩĩ. Na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ bata wa kwamba kũregana na thauti ĩrĩa andũ maragia na mĩgambo ĩrĩa andũ maragia igũrũ rĩaku, tondũ andũ nĩ makoragwo na riboti yaku. Nĩguo. Na barũthi, reke ngwĩre, ũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa John kana rĩa Mathayo, kwanja ibuku rĩa John riugaga atĩrĩrĩ, nake riboti ĩgĩkinyĩra Jesu atĩ Lazaro nĩ akuĩte, na andũ othe marĩ na riboti othe ĩkĩmakinyĩra matũũra mothe about mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, no matioĩ kĩndũ kĩmwe, atĩ kwĩna mũgambo wa Ngai ũrĩa arĩ guo final say thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na mĩario mĩingĩ, nĩ gũkoragwo na thauti nyingĩ, nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ, no kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ thauti ya Ngai. No kĩrĩa andũ mahĩtagĩria mũno nĩ kũigua thauti cia andũ. Njiguire wanjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũyũ mũramwĩta mũnube kana mũramwĩta mũtũ? Mũribe. Ũcio mũribe, mũribe arainũkire kwao tondũ ndanaigua thauti cia andũ, ona erĩtwo mũnube. Anga arathikagĩrĩria Ngai. Ĩĩ, tondũ areragwo don't run, no we arauga ekendenere. Ndĩrĩtwo nĩ borithi ĩtatũ endi thutha nake araranga rĩmwe haha rĩrĩa rĩngĩ o kũu. Ĩĩ. Rĩu kehe kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire kũrega. Nĩguo. Opinion ya ngoma, riboti ciothe cia ngoma, Ĩĩ. riboti ciothe cia andũ. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ ona twĩ mũciĩ ũyũ, tondũ ũyũ tuoka kũregana na riboti ciothe cieririo Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ona Jesu akĩaria maũndũ mothe rĩ, nĩoĩ thĩna wa mũndũ wothe nĩ kanua. Nĩguo. Thĩna wa destiny ya mũndũ wothe nĩ kanua. Thĩna wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kanua. Thĩna wa ona ndũkona mũganga agĩthiũrũka gũkũ kwanyu, ĩhĩ, akwĩraga ona watwara mũndũ kwa mũganga akũragia atĩrĩrĩ, ũkwenda tũmwĩke atĩa? Ciugo iria kuma kanua-inĩ gaku rĩ, nĩcio ikũhinga. Ciugo iria ciumaga kanua-inĩ ga thũ ciaku nĩcio ikinyanagĩra. Reke nĩ tũkuona harĩa akinyĩte. Thĩna wa andũ a Ngai nĩ kũrũmia thauti ya ngoma na kũrũmia thauti ya Ngai ya andũ handũ hamagia thauti ya Ngai. Andũ othe magĩkinyia riboti ũhoro wa mũndũ wĩtwo Lazaro, makĩheana riboti mũrata wa Jesu ndarĩ ho rĩngĩ. Nĩ kũrĩ riboti ciaku irutĩtwo na ikaneanwo nginya mathibitarĩ, but nĩ kũrĩ na thauti ya Ngai mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ndĩrenda, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, onawe ũratũthikĩrĩria, gũkĩrĩ thauti ya Ngai, wambe ũtigane na thauti ya andũ. Twaingĩra gatũra gaka, ndakwĩra atĩrĩ, gaka nĩ gaikarĩre gaka nginya karenda kanitha, na wanjia karenda kanitha wa ngoroba. Ĩĩ. Noguo wanjĩra. Kĩrĩa ndona haha ũguo. Wanjia gaka gatũra karenda kanitha wa ngoroba, ona ndiũĩ kũrĩa tũrĩ tondũ twaingĩra gũkũ ndorĩra gũkũ thĩinĩ. Na gũkũ nĩkuo tuokire, andũ makĩambia kwĩyumĩria, angĩ andũ ao morĩte, angĩ nĩ arwaru. Niĩ ndamakĩire haha bara ũrĩa wĩciria gũceta thimũ ingĩre Facebook. Mũndũ wa mbere okire kũgũrũ kũigana ũũ. Mwathani. Mũndũ wa kerĩ agĩũka atĩ ndĩrenda kwanĩrĩra mũndũ witũ ũrĩte. Tũkĩohora mĩtambo, kairĩtu gagĩũka ata mi brother wangu alipotea. Ũria Ngai rĩu kwanja ũcio mweri waorĩte anga 1990 kĩ. Naite. Nginya ũcio nĩ ekuonekana mũndũ wa 1990 kĩndũ kuma rĩrĩa ũrire marĩ he Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku. Haha nĩho ndakwĩra barũthi, nona destroyer wothe. Ndikara wĩna kiugo ũngĩtũthomera? Ingĩaga. Tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia. 54 kũrutia mweri wa 16. Ĩĩ. Isaya 54 16. Isaiah 54 16. 16. Isaiah 54 16. Kayathire kũ Isaia na nĩ tuma nake haha. Yeah, mũno. Isaiah 54 16. 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ehe, atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndombire mũturi. Ngai nĩwe wombire mũturi. Ũrĩa ũhurutagĩra mwaki wa makara. Ũrĩa ũrutagĩra mwaki wa makara. Na agatura kĩndũ kĩa mbaara. Na agatura kĩndũ kĩa mbaara. O ũrĩa kĩagĩrĩire wĩra-inĩ wakĩo. O ũrĩa wothe kĩagĩrĩire wĩra-inĩ wakĩo. O na mũndũ ũrĩa wanangaga akaninana rĩ, ona mũndũ ũrĩa wananganaga na akaninana, nĩ niĩ ndĩmũmbĩte. Nĩ niĩ Ngai ndĩmũmbĩte. Ĩĩ. Mwari wa 17. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa mbaara gĩthondeketwo gĩa gũgũũkĩrĩra gĩkagacĩra wĩra-inĩ wakĩo. Aha. Hĩndĩ ĩyo Ngai ndanamba kũrutania atĩrĩrĩ, nĩ thimbũ nĩ rĩu ona ndamaka mũno tondũ andũ arĩa magwetaga ũhoro wa vasi ĩyo rĩ, matita kũringana na Bibilia yoiga rĩ, indo icio cithondeketwo nĩ mũndũ wa thĩ. Reke ngwĩre barothi, Ĩĩ. thĩna wa andũ a Ngai, Ĩĩ. na nĩ ngenaga nĩwe gũthoma maandĩko. Ĩĩ. Andũ othe, nginya mũndũ wĩtagwo Kabeni, nginya mũndũ wĩtagwo Steve, Ĩĩ. nginya mũndũ wĩtagwo Nimoras, wamwĩta Nimoras, Ĩĩ. andũ othe nĩ moĩ scripture ĩno. Ĩĩ. Nginya Regina David, nginya andũ metagwo a Grace Ĩĩ. me kũrĩa Houston, Ĩĩ. andũ othe me matũũra mothe nĩ mathomaga scripture, no mathomaga scripture tarĩ rĩrĩ, "This is Mr and Mrs." Ĩno na nĩ gũthomerwo twathomeirwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtamĩũĩ. Bũrũri ũngĩririkana twĩ cukuru rĩ, tuga atĩrĩrĩ, "This is Mr and Mrs Kamau," mwĩ ciana ciothe mũkiuga maũndũ mothe, mwarimũ wanyu agoka agakwĩra atĩrĩrĩ, "Isaac, tũthomere haha." Ũkambi kuga he here, tondũ rĩu rĩ hia mũkĩine tarĩ rwĩmbo rĩ, nĩ rwaingĩra wega mũno, no wĩrwo ũthome the Ona context ũngĩkorwo rĩ. ina getoro. Ĩĩ, ainamĩrĩire. Aingĩte nginya maitho. Tondũ auga ũrĩa kũraugwo. Auga ũrĩa kũraugwo, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ko mũndũ wothe no amenye ũrĩa kiugaga rĩ. Kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ nithondekaga mũthondeki wa cuma wa matharaita na ũrĩa ũhurutagĩra makara. Ngai au athondekete andũ atatũ. Koguo mbara ĩngĩgũka rĩ, ndĩũkaga yũkĩte na mũndũ ũmwe, yũkaga ĩ pattern ya ngoma. He kamũcemanio gacemanagio nĩ ngoma, amwe makauga gũkũ matikahika, aya matigeteithia, aya matigatherema, aya ona mathiĩ America kana mathiĩ Europe kana mathiĩ Asia kana mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gulf, magathiĩ o kũruta wĩra, no makinya matigairie mweri kũinũka rĩ, makabutwo wĩra. Tũbeca tũrĩa matigĩtie rĩ, magatuĩka keboi makahũthĩra that month. Ũgĩcuka airport kaba ũngĩaikarĩte gũkũ Kenya. Na nĩho Biblia yuga atĩrĩrĩ, nĩ nithondekaga mũhuhĩri wa makara na ũrĩa ũthondekaga cuma na mwanangani. Aya nĩ andũ atatũ. Andũ atatũ. Mũnjĩtĩkĩrie njĩkĩre gakobia gaka nĩgetha andũ matige kwaga gũthikĩrĩria kiugo. Ĩĩ, reke njĩkĩre gakobia gaka, nĩ gũkaruta tũkĩhoya nĩgetha andũ mahote kũrũmĩrĩra kiugo. Ũngĩamera wega ũrendaga gũtuĩka ministry, na ministry marendaga kwenjwo ũguo a defense matiga gũkũgia. Bwana apewe sifa. Amen. Biblia yuga atĩrĩrĩ, nĩ nithondekaga mũhurutĩri wa cuma, ũrĩa wakagia mwaki, na mũthondeki wa silaha, na mwanangani. Andũ aya atatũ, andũ aya atatũ maikaraga mwakio wa mwaki, mũhurutĩri wa makara na mũthondeki wa silaha na mũragani na mwanangani, othe rĩ nĩ mombirwo. No Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, nacio othe thondeki silaha, mũhari wa 17 ĩkauga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩaku ũkagacĩra wĩra-inĩ Kwanja waku. ĩno yatarĩria wega after indo icio gũthondekwo nĩ andũ Ngai ombĩte rĩ, atĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩa mbara gĩthondeketwo, kĩu gĩthondeketwo nĩ andũ aya ombĩte, gĩa gũgũkĩrĩra gĩkagacĩra wĩra-inĩ wa Gĩa gũgũkĩrĩra gĩkagacĩra wĩra-inĩ waku kĩgacagĩra nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria, the context of the message. Silaha ĩyo, nokorwo Biblia yauga ũguo rĩ, silaha ĩyo ĩgacagĩra nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo ndĩrenda twĩyũrie. Tũthomere 17 Na B nĩ ĩyo oiga yothe. Na nĩ oiga gĩtikagacĩra. Ndĩrenda ũthome hau kĩanda wone kĩrĩa gĩtũmaga gĩtikagacĩre, tondũ ona ũguo wathoma, andũ othe nĩguo tũthoma nginya Makinyagia hau. hau mauga, "There is no weapon forged against my life shall ever prosper, amen." Ũcio wakinya hau. Na andũ othe makarũgama na itĩ kanitha Rĩu makauga amen. gĩthikĩrĩriei hau mbere ũrĩa hakohoire. Kĩthikĩrĩriei ũrĩa Na Biblia nĩ yugaga. twaigua nginya after na before. After and before. After the present and Exactly. Yeah. Haya, na nĩ ũkahota mũndũ ũrĩa ũkaria ciugo cia gũgũthitanga. Nĩ ũkahota mũndũ wothe wa kwaria ciugo cia gũgũthitanga. Aha, tondũ Rĩrĩ nĩrĩo igai rĩa ndungata cia igai rĩa Jehova, ndungata cia Ngai, o naguo ũhoro wacio wa gũtuo thingu umaga harĩ niĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Ngai ekuga. Biblia yuga atĩrĩrĩ, reke njuge na Gĩthũngũ, yuga, "There is no weapon forged against your life shall ever prosper, and you nullify, you refute every tongue that raises against you. This is the heritage of the servants of God and vindication from above, from me, Lord." Atĩ maũndũ maya mothe rĩ, Ngai akauga nĩ mathondekwo magũkĩrĩre. Kĩrĩa kĩngĩgiria maũndũ maya magũkĩrĩre rĩ, nĩ kugwo kwa mĩario, tondũ maũndũ mothe mĩcinga ĩthondekagwo na tũnua, onokorwo ĩrathondekwo na mwaka na moko gũikaragĩrwo nduru nĩgetha ũgũre instrument ici ciothe rĩ, na maũndũ maya mothe rĩ, na ũke gũkũ rĩ, mwarĩ wa ithe witũ agwĩtire na kanua. Nĩguo. Na nĩgetha ũka gũkũ tuoka na kanua nginya twakinya gũkũ, na rĩu tũrarĩria andũ aya na kanua na message yothe. Na Ngai amũrathime nĩ kwamũkĩra message ĩrĩa tũhunjirie thaa 7. Ngai Na amũrathime njĩra mũno nene mũno. Na njĩra nene mũno mũno. Ndakora barũthi ndĩna makĩria ya message 600 na ndiĩ na niĩ ndũmangĩirwo. Na andũ othe marenda kũhonoka. Ĩĩ, mũndũ wothe nginya ndona makiuga marenda ũcio kũreconcile niĩ na nĩ Ngai. Marahũthia matiranjia marenda kũhonoka. Kũra depend na Kũnjũrĩka kwĩna part 2 ya kĩhunjio. Kũra depend na maguta no rĩu Bwana apewe sifa sana. Na njũrie haha kana he mũndũ ũtarĩ mũhonoku, nĩgetha tũtige tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nawe ũkenda kũhonoka. Koguo Biblia yuga atĩrĩrĩ, mũthondeki wa silaha, mũhurutĩri wa makara, mwakia wa mwaki na mũragani, othe nĩ Ngai wamombire, no gũtirĩ mũtĩ wa mbara kana gũtirĩ itharaita rĩkaharĩrio igũrũ rĩaku rĩkagacĩra. Kĩrĩa kĩgatũma rĩage kũgacĩra rĩ, nĩ kanua ga ciugo ciaku. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, waragia atĩa kana nĩ ciugo irĩkũ wamũkagĩra? Na nĩho ndakwĩra riboti ĩgĩkinya Lazaro nĩ akuĩte na ĩkĩhurunjũka guothe, no kĩrĩa matoĩ nĩ kwarĩ thauti ya Jesu. No ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thauti ya Ngai ĩraria mũciĩ ũyũ, nĩ kũrĩ thauti ya Ngai ĩraria gwaku mũciĩ na kũrĩa wandĩkĩtwo na kũrĩa ũrutaga wĩra. Ona inyuĩ mwĩ ngav ũmũthĩ, tiga gwĩtĩkania na thauti cia ngoma. Auga Biblia yugĩte gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩakwa ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo, nani nĩ ngatharia ciugo ciothe cia kũnjũkĩrĩra, na tondũ rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Ngai. Ndiũĩ nĩ riboti irĩkũ wamũkĩrĩte, ndiũĩ nĩ riboti irĩkũ cigũkinyĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ waceptire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ wĩna riboti kuma kwĩ ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ wĩna riboti ya cancer, nĩ njũĩ na riboti ĩtagwo ndũ nyamũ ici, fibroid. Fibroid. Bwana apokee sifa sana. Andũ angĩ ta mũndũ ũngĩ ũranjĩra ndĩmũhoere no kũmburindi aramburindi ona twĩ haha, ndamũtũmĩra message, ndamwĩra God nĩ agũkũhotanĩra. Riboti ici ciothe ũmũthĩ ĩtĩkĩra kuga o ta ũrĩa Jesu augire, nĩ kwandĩkĩtwo. Ona andũ arĩa maratwĩrorera me Mount Kenya Gĩthũrai, tũ twĩ Mount Kenya Gĩthũrai, onao mamenye tuoka gũcenjia riboti ciao ona itũra rĩrĩ ũguo rĩhana na riboti ciaku, Ngai no nginya acicenjie hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũranindĩka o wĩke gĩko gĩa gũtua itua na gĩa kumagara na gĩa kũrũgama uge haha ndigũikara rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũini wa rwĩmbo mũrata witũ nawe toro Iskimu araugire atĩrĩrĩ, ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ. Ũrĩa andũ manjũĩ nĩ manjũĩ, ũrĩa andũ mandaũkagwo. Wanjĩra atĩrĩrĩ, reke ngwĩra rwĩmbo, ndũkahe ndeto ciaku. Wanjĩra mathĩna marĩa ũtũnganĩte namo gũkũ Gĩthũrai na haha Santon, andũ acio othe mena riboti yaku. No magĩkuona ũgĩũka gũkũ rĩ, o acio rĩ, no tũnue to tũgakira. Koguo gũtiramakania riboti ĩrĩa andũ moĩ igũrũ rĩaku na ũrĩa andũ magũtaũkagwo na ũrĩa andũ makũĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩna final say about your life. Andũ nĩ marĩkanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Lazaro. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marĩkanĩtie nawe, kũrĩ andũ marĩkanire nawe, andũ anyu, andũ a itũũra rĩanyu, arĩa makũĩ mũno, arĩa mwathomaga nao, hĩndĩ ĩyo wagereire riboti ĩkiuma ya ngoma, makĩrĩkania nawe, makĩriganĩrwo matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmanaga nĩ tondũ waku, nĩ kũrĩ Ngai ũgũceragĩra nĩ tondũ waku. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aroka gũgũcerera atagũtũmana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Riboti yothe ĩgĩkinya nginya brother cia Lazaro ciakinya he Jesu, ikiuga hapana, ũyũ aroka gwĩka atĩa gũkũ? Aregire gũka hĩndĩ ĩyo mũrũ wa maitũ ararĩ muoyo. No matioi atĩ mũhonokania na mũkũrani na ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩrĩ. Mũndũ wa Ngai, gũtiramakania ũrĩa andũ makũĩ, gũtiramakania ciraha ciothe, gũtiramakania maũndũ mothe, no ũmũthĩ tuoka tũkwĩre Ngai nĩ aratũmana nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ aroka egocithie na akirie tũnua twa thũ ciothe, akirie riboti ciothe irutĩtwo nĩ tondũ waku. Biblia yugaga Jesu athire amona, and Jesus wept, nake Jesu akĩrĩra. Nĩyo chapter ĩrĩa nini thĩinĩ wa Bible yugaga "and Jesus wept". Jesu arĩkia kũrĩra. Aingĩ ona matiarĩririo nĩkĩ. Maugaga arĩririo nĩ gĩkuũ kĩa Lazaro. Naguo thoma Bible ta novel. By the way, Andũ aingĩ moĩ toria andũ aingĩ haha atĩrĩrĩ, nĩmegũkwĩra vaci ĩrĩa nini nĩyo, no matiarĩririo nĩkĩ. Ta mũrie matwandĩkĩre hau, mere makwandĩkĩre hau, Jesu arĩrio nĩkĩ akinya Bethania, tondũ arĩ itũra rĩa Bethania. Na ũmenye Bethania gatiarĩ gatũra ga kwendeka o ũguo kahana gaka tũrĩ Mount Kenya, na ndirauga ti ga kwendeka, no ũngĩkarora, Bwana apokee sifa sana, tũngĩingĩra harĩa ndona mũndũ ena mathĩna. Harĩa Nawe korwo tũkĩingĩra. wokire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩo gĩtũmire njuge ndigũgũtiga ũmũthĩ, na nĩ ndĩgeragia ngathiĩ nawe kũndũ kũingĩ, tondũ ndarĩkirie kũmenya mbara ici ici ũrona rĩ, ngoma ndendaga mũndũ agĩteithĩka. Ah, Na na my sister tondũ nĩ ekwaria haha rĩ, onake rĩu nĩ angĩgũkuĩte ngoro kwanja rĩrĩa thitima ciũrire. Na imagine mweri mũgima tũgĩbanga gũka gũkaumĩra kĩũndũ. That is a spiritual battle. Wednesday ndarĩ njũke last week, ndaiguire tu ndaga ngoro ya gũka. Baruthi, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ ũmwe arokire mũthenya wa Tuesday, aranjĩra niĩ pastor ndoka, arokire akĩinainaga, aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ araumĩrĩirwo nĩ maroho. Okay, ũmwe amenyire ona atarĩ anyona kwa Baruthi TV ũcio, atĩ arotire ndĩ kĩroto-inĩ, ngĩũka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa wanengerire mbeca, wakũnengerire mbeca rĩ, nĩwe nĩwe wakuohire. Rĩu agĩcoka gũka kwĩrĩrwo kanitha itũ harĩa ĩrĩ anyona rĩ, nĩ kũmaka makire. Ũngĩ ara confess, arauga atĩrĩrĩ atĩ maroho mokire makĩmwĩra atĩrĩrĩ, wenda gũtũra muoyo, ndũkanengere Pastor Ngaruiya mbeca, ndũkarute sadaka gũkũ. Aiyo. Okorwo nĩ ũkwenda thayũ, tondũ ithuĩ rĩ, nĩ twarutĩirwo igongona inene mũno, na gũtirĩ ũrĩ wagĩa na ũkuũku na ũtaũku wa gũtũmenya kũrĩa tũikaraga. Na rĩu mũtumia ũcio arabangĩte kũruta mbeca cia children home 100,000 rĩrĩ, 100, atĩ maroho macio maramwĩra atĩrĩrĩ, ndũka wageria gwĩka ũguo, will deal with you, tondũ ithuĩ tũtũrĩte gũkũ na thayũ na nĩ twaheirwo gĩikaro nĩ fulani wa fulani, ndigũkĩmũgweta rĩtwa nĩ ũndũ wa mbara cia family. Atĩ athi kũria rĩtwa rĩu, erirwo atĩrĩrĩ, nĩ gukaguo, no we ndakorire gukawe. Maroho macio nĩmo maramwĩra atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩka ũguo, tondũ ithuĩ nĩ ũgũtũima wĩikaro mũciĩ ũrĩkũ, mũciĩ ũyũ. Nĩkĩo ũkoraga he handũ maũndũ mothe thĩinĩ wa kĩroho, kwĩrutĩra, kũhotha, kwĩneana, gũtungatĩra Ngai, kwĩyamũrĩra Ngai, gũteithania, gũtugana na kwĩ, na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe you experience some battles wateithia andũ na wateithia andũ angĩ, ũkona magĩgũteng'eria na ngari ũtukũ. Na he mũndũ ũnyũmĩrĩirie tũkĩaria nake na thimũ, anjĩra ndikananoge. Ndakira ũguo ndoiga atĩrĩrĩ, nĩma mũndũ agwo nĩ kũnoga, tondũ mawĩra maya ma gũteithia rĩ, ndarĩ tũkĩaria nawe wabici. Pastor hau ndĩra tũthiĩ, tondũ ndirĩ ĩno ngoma ararehe rĩ, ingĩcoka thiĩ ndĩ wiki, ũngĩkorwo kora handũ hena ndirĩ, ũcoke ũthiĩ wĩ wiki, mũgũthĩri ũrĩa ũgũteithia nĩ ũgũteithia, na ũrĩa ũrateithia nĩ egũteithĩka, no we nĩwe ũkũgũthwo. He mũndũ anyandĩkĩra haha ĩ, anja, "Pastor, we thank God because of yesterday message ĩrĩa ũrahunjire kanitha-inĩ kwanyu, kĩndũ gĩtagwo counter attack na kĩndũ gĩtagwo repercussion." Counter attack, ngoma arekaga nĩ warĩkia ĩ, reke njethe loophole ĩrĩa ngũingĩrĩra, no gũkũ ndakuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na barothi ndagakuona, ngoma ndagakuona, ona wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩ, and Jesus wept. Jesu arĩririo nĩkĩ akinya Bethania? Nĩ ũkoria nginya andũ aingĩ, ona ũrie mũbishofu, ona bishofu ngwĩciria He ndoĩ. Mũndũ auga Jesu arĩririo nĩ kuona ũrĩa arĩ a nyina na Lazarus matete mwĩhoko, na kuona nĩ makuĩte ngoro, tondũ Lazarus nĩ arĩkĩtie kũnunga. Nĩ arakuhĩrĩria, no tiguo Biblia yugĩte. Ah, ah. Ta thoma kiugo kĩu wega thĩinĩ wa John. Kiuga atĩrĩrĩ, Jesu akinya Bethania, Lazaro nĩ akuĩte akanina thikũ 3, no arora andũ acio agĩita maithori, tondũ wa kuona the spirit of unbelief, ũrĩa manyihĩirwo nĩ wĩtĩkio, roho wa kwaga gwĩtĩkia. Kĩu nĩkĩo kĩarĩririe Jesu, na nĩho Jesu ameririe, "Nĩ ni muoyo, nĩ ni kũriũka, na nĩ ni ũhoro ũrĩa wa ma." Jesu arĩrire nĩ tondũ because of the spirit of unbelief ĩrĩa yarĩ na andũ a itũũra Bethania. Andũ a Ngai, nĩ njũĩ kwĩ handũ ũkinyaga nginya andũ marĩririo nĩwe, makenogio nĩwe, andũ makĩgeria kũrũgama nawe, andũ anyu, andũ arĩa makũhoyagĩra, arĩa marũgamaga nawe, arĩa makũhoyagĩra nĩ manogirio nĩwe. But there is Jesus who came or who come with a final say thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tuoka kwaria ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ aratũmana akwehererie mĩario yothe ĩrĩa ĩ matũ-inĩ ma andũ, ĩrĩa ĩ meciria-inĩ ma andũ, na thĩinĩ waku atuthũre ũira, nĩgetha kũmenyekane kwĩ Ngai thĩinĩ wa Bethania. Na Bethania nĩ gwaku mũciĩ, kũrĩa ũrutaga wĩra, kũrĩa ũikaraga na kũrĩa ũtũraga, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Onawe ũrathikĩrĩria wĩ Kenyatta, wĩ thibitarĩ, kũndũ guothe ũrĩ, o harĩa hothe ũrathikĩrĩria, wĩ mũthigari, wĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũroka na kĩndũ gĩtagwo final say. Gũtiramakania riboti ciothe cia ndagĩtarĩ, gũtiramakania mĩgambo yothe ya andũ a itũũra rĩanyu, arĩa mũciaranĩirwo nao na mũgetanio nao, no hena Jesu arĩ we the final say. Na kũrĩa anacera, acerire kwa Jairo. Agĩtĩria mathiko, agĩcera mũciĩ wa Naeni, akĩgiria mũtumia ũcio maithori, agĩcoka agĩcera kwa Hana gũgĩciarwo Samueli. Reke hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ acere gwaku gũciarĩke Samueli, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Amen. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Amen. Rĩu rĩ, pastor ũrĩ hau rĩ, rĩu rĩrĩa tũingĩre kũrĩ nĩ tũgũka he mũthuri. Mũthuri nĩ ndĩramenya nĩwe tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wake, no niĩ ndokire ngĩmaka tondũ ngĩigua nginya mũtumia ena thĩna. Haiya. Ũrona aikarĩte haha no wĩcirie sawa, no harĩ o kũndũ kũramũthĩnia na kũngĩaga gũtangĩkĩrwo nakuo na ihenya. No Ngai amaririkanire mũno. Ũcio gũkũ rĩu karĩa kananga no kũgĩe sawa. Ĩĩ, o mena tũ issues, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrangĩte gũkũ Ngai nĩ areka ũndũ Ngai mwerũ. eka ũndũ gũkũ. Ndamwĩrire onake nowe gũteithĩka, mũthuri agĩteithĩka, tũtingiuma gũkũ matarĩ ateithĩku erĩ. Amen. Rĩu o sister, tareke tamba tũgeithie, ũcoke rĩu tũtarĩrie kahora ũrĩa gwathire. Eroreri a Barũthi TV, nĩ ndamũgeithia. Ĩ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Elizabeth wa Waithĩra wa Werũ. Na no Kwanyu na nĩkũ, Elizabeth? Yes. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a, Kangema. Mũrang'a. O Kangema. Andũ etagwo atĩa? Gacaraigũ. Gacaraigũ. Okay. Rĩu na of course ũkĩhikĩte gũkũ Gĩthũrai kwĩ mũthuri ũyũ, nĩguo? Yes. Ndikuoya tũthiĩ into details mũno hihi nĩ ũndũ wa mahinda. Tareke tũthiĩ direct kuma harĩa rũgano rũrĩ. Ndĩreciria we nĩwe wambirie kũrwara kana nĩ mũthuri? Niĩ nĩ niĩ ndambĩte kũrwara. Haya, mbere yake. Ĩĩ, tondũ niĩ ndĩrakoragwo wheelchair-inĩ. What? Yeah, for 2 years. Amba ũtige. Nĩndakwĩra. Sure. Niĩ ona ndiakĩũĩ arakorwo wheelchair-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthuri arĩ sawa? Hĩndĩ ĩyo arĩ sawa na arĩ wĩra. Rĩu harĩa ndambirie gũthiĩ ũguo nĩguo nake. Haya, tareke twambe tũigue anga kĩ rĩu ya mũthuri anga nĩyo njĩhĩre. Rĩu ona tũgũthikĩrĩria hau, pastor. Ndikana wanjita kaũndũ, agĩthiĩ gũkĩra wheelchair-inĩ rĩ, mũthuri agĩcoka mũracenjania wheelchair. Hey, my goodness. Imagine mũtu naigua atĩ agĩthiĩ gũkĩra wheelchair-inĩ, mũthuri agĩikarĩra wheelchair. Rĩu rĩ, harigwo atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩra yaũ? Haya, tamba ũtũhe ya mũthuri, tũcoke tũke harĩ yaku. Haha rĩu kũrĩ December 2012 rĩ, nĩguo ndahũrĩirwo thimũ kuma Naikuru. Arĩ boss wake nĩwe wahũrĩire thimũ, nĩguo anjĩrire hena accident ya happen na Steve auma ho. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga wĩra wa transport. Warutaga wĩra wa transport. Athiaga na tata. Rĩu akĩnjĩra nĩ hena accident ya koswo na Steve auma hau. Na nĩ ndageririe kũmũria kana no njarie nake. Ndiahotire kwaria nake for 3 days tondũ arĩ unconscious. Athiaga na tata e ndereba kana ikanga? Akoragwo e ndereba. Rĩu no nĩ ngari, kũringana na ũrĩa atarĩirie, nĩ ngari yakiumire mwena wa yakĩmũkorire mwena wake na ĩgĩũka ĩkĩmũgũtha. Rĩu after that nĩguo adiscoverirwo nĩ aunĩkĩte magũrũ merĩ, na kũgũrũ kũmwe kunĩkĩire kwa left, kunĩkĩire haha kĩero-inĩ. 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 Kwa right kunĩkĩire njohero-inĩ na gũkaunĩkĩra iru-inĩ. Rĩu nĩ agĩthondekirwo na agĩkĩrwo. Rĩu we after kũheo report rĩ, wambire gũthiĩ kana werirwo nĩ atwarwo thibitarĩ? Rĩu atwarwo thibitarĩ rĩ, na ngĩrwo ndingĩaria nake for 3 days rĩ, ndarĩ na thĩna mũnene mũno tondũ nĩ ndarigagwo kana akĩrĩ ho kana ndarĩ ho rĩ. Nĩ ndambire gũikarakara kwĩbanga tondũ wa nginya fare, kũmenya ũrĩa kũrĩa ngũtwara mwana. Ndiathire immediately, ndathire like after a week. Okay, so agĩtwarwo thibitarĩ? Rĩu agĩtwarwo thibitarĩ. Wathiĩ we wamũkorire hana atĩa? Ndakorire o hĩndĩ yaigua na ndakĩrĩ na ndacoketie memory biũ. No na akĩrĩ arĩ arĩ munĩkangu magũrũ tondũ marĩ mohe haha arĩ mũtinĩku ũguo arĩ na irima rĩarĩ rĩathiĩte ũguo deep na injuries ingĩ nyingĩ akwa arĩ nacio. Nyita microphone ĩyo. Na injury ingĩ arĩ nacio moko, magũrũ na ũthiũ kila mahali. Ngĩthiĩ ngĩikara kũu ngĩhostwo nĩ one of the workmate wake. At least ngĩikara for one week, ngĩhota kũmũtwaragĩra okorwo nĩ matunda ya no ngĩkiuma kũu. At least nĩ acoketie memory na nĩ ahotete kũmenya nĩ niĩ. Ndagĩtarĩ akwĩrire atĩa rĩu? Ah, ndagĩtarĩ maugaga no gũtarĩria mataragĩria ũguo aunĩkĩte. No rĩu arĩ ũguo arĩ athiĩ theatre, rĩu magatarĩria ũguo nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ theatre gwĩkĩrwo hip replace, yarĩ gwĩkĩrwo cuma hips haha haha hip-inĩ hau Gwĩkĩrwo haunĩkĩte. cuma. Kwarĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ accident yarĩ 12 December. Last year? Yeah, last year. Okay, so kuma hau nĩ mwambĩrĩirie process ya thibitarĩ? Ĩ, kuma hau nĩ twambirie process. Agĩgĩthondekwo nginya harĩa akinyire rĩu at least no athiĩ mũciĩ, athiage clinic. No rĩu clinic akĩona handũ ha gũthiaga na kũu kũndũ kũraihu rĩ, agĩetha thibitarĩ gũkũ Nairobi. We rĩu nĩgetha mũnjarie nĩ kũ kwaritũhire? Harĩa haritũhire nĩ atĩ magũrũ macio make nĩ marehete complications nyingĩ na nĩ akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ mũno tondũ ta rĩu iru rĩrarĩkanaga nĩ rĩthũku biũ na ona nĩ araikarire na area for 30 days mone kana nĩ rĩgũcokana na tuge bahati ya Ngai nĩ rĩacokanire. Okay, hau nĩ agũtarĩria wega ũrĩa rĩhana tondũ ndikĩiguĩte nĩ arekwo knee replacement. Rĩu harĩa haritũhire mũno nĩ haha ha waist. Nĩ arendekana nĩ cuma ĩrĩa ekĩrirwo nĩ yaumanire, thaa ici nĩ nyumanu na rĩu arenda gwĩkwo total hip replacement, I think nĩguo aramĩta, nĩyo ĩranindi mbeca nyingĩ. Haya, okay, twambe tũingĩre kũrĩ we hanini. Baba witũ, nĩ ũkũhota kwĩnyitĩra microphone ĩyo? Okay, kĩgĩgokia haha ngeithia andũ aya no mere wĩtagwo atĩa. Mwega erori a borithi, niĩ njĩtagwo Mbũgũ wa Karũgĩ. Kwanyu nĩ kũ, Mbũgua? Kĩngũrũre microphone ĩno. O nĩ nĩ kũ ngwĩciria nĩ kũreketie cio nĩ ĩrarekia ĩno tũheo nĩ ĩrarekia tingĩmĩhoka ĩyo. Haya haya, tiathiĩ na mbere. Yes, njĩtagwo Mbũgũ wa Karũmbĩ. Ĩĩ, tũikaragĩra mwena ũyũ wa Gĩthũrai. Ĩĩ, na niĩ ndũrĩte Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Kiambu. O nĩ Kiambu? Ĩĩ, Kũndũ wĩtagwo atĩa? Kũndũ gwĩtagwo hetagwo Ndumberi hau. O Ndumberi. Nyita microphone ũguo. Ndumberi. Ĩĩ, ta twĩre nĩ atĩa gwathire mũthenya ũcio na warutaga wĩra kũ na accident ĩyo happenire kũ? Rĩu niĩ ndaumĩte o gũkũ Nairobi ngathiĩ gwetha wĩra na gũkũ Naikuru, ndarĩ Naikuru rĩu. Hĩndĩ ĩyo ngĩona rĩu mũtino ndarokaga handũ hetagwo Naivasha. Tondũ rĩu Naikuru nĩkuo, tondũ rĩu nĩkuo kwarĩ headquarter itũ. Twacoka twarokaga wĩra Naivasha nĩho honekete kawĩra ga gĩthikũ. Rĩu twarokete tene kĩndũ thaa 10:30 ũguo rũcinĩ cia ũtukũ. Harĩa St Mary ngĩcemania na ngari. We hĩndĩ ĩyo nĩ wĩna ngari? Ĩĩ, niĩ ndĩna ngari, ona ndarĩ wika, gũtirĩ mũndũ ndakuĩte. Nĩwe warĩ ndereba? Ĩni. Ngari mũthemba ũrĩkũ? Rori Citiba Tata. Ĩĩ. Ngĩcemania na ngari nawe ngĩũkĩte ndereba ũcio ngũtuĩka arĩ toro. Nĩ agĩcoka mwena wakwa tũgĩkĩona mũtino ũguo. Ĩĩ, ngĩkiunĩkanga magũrũ hau. We nĩ atigarire? We na ndarĩ ũndũ ekire tondũ twagũthana rĩ, we ngari yake yakomire hau na akiuma athire thibitarĩ arorirwo akĩrwo ainũke. Ĩĩ. Niĩ no niĩ mũtino ũcio wothe ndonire majeraha. Rĩu wagũthirwo kũ na kũ? Rĩu kuma haha nuthu ũguo rĩ, tiga o haha ndagũthĩtwo kĩreru rĩ. Nĩ ndĩrona kĩrema kĩho. Ndatarũrĩtwo mũno nĩ windscreen. Na rĩu kuma hau no kuma njohero rĩu gũikũrũka kana thĩ. Gĩthũri guothe gũtirĩ handũ ndahutirio. No magũrũ rĩu ndarĩ na dislocation igĩrĩ kũgũrũ kwa right. Dislocation igĩrĩ kũgũrũ kũmwe. Ĩĩ. Iru na njohero. Na haya kũgũrũ kwa left nakuo rĩ gũkaunĩka. Oh, microphone ngwĩciria nĩ mũrora. Iru rĩ, kĩrĩa kũgũrũ kwa left rĩ nakuo gũkaunĩka kĩero-inĩ. Kĩero? Ĩni. Ũguo ati joint-inĩ nĩ kĩero? Kĩero kĩero. Ĩni rĩu Kuo nĩ gwathondekirwo? Ĩĩ nĩ gwathondekirwo na ngĩkĩrwo cuma. Rĩu thaa ici wĩna cuma? Ĩĩ thaa ici kwĩna cuma na nĩ kũhonete ihĩndĩ nĩ rĩnyitanĩte. Na tũthiaga na gũkũ bara tũgĩtĩaga na mũndũ ndarĩ cuma. Arathiĩ na cuma na ithuĩ tũthiaga na gũkũ mũndũ akĩonaga ta Ngai atamũiguaga, ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, na we ũthiaga na cuma. Ĩni. Rĩu ihĩndĩ nĩ rĩũmĩrĩirie kũgũrũ kwa left nĩkuo rĩu ndĩragĩthianga nakuo. Rĩu kũrĩa ndigĩtie thĩna nĩ gũkũ kwa right. Gũkũ nakuo wĩkĩrĩtwo kĩ joint-inĩ? Haya joint ĩno ya hip rĩ, he plate ndekĩrĩtwo ĩtagwo acetabulum. He ihĩndĩ rĩatũkĩte. Rĩu ngĩkĩrwo ga plate keho ga kwamba kũnyitithania ihĩndĩ rĩu. Ĩĩ. Rĩu thaa ici nĩ ngwĩciria ihĩndĩ rĩu nĩ rĩhonu. Batiĩ rĩu ndutwo ga plate kau njĩkwo kĩrĩa total hip replacement. Makiuga ũhoro wa total hip replacement rĩ, mararia ũhoro wa kĩ? Rĩu ithuĩ tũtikĩrĩ atho. Oh, mararia ũhoro na mandagĩtarĩ maingĩ. Mararia ũhoro wa rĩrĩ. Na arata akwa ndagĩtarĩ haha ndona. Mararia ũhoro wa rĩrĩ. Haha he joint ĩkoragwo haha. Nĩ ta ball joint ya ngari. Ũrĩa ball joint ya ngari ĩkoragwo ĩhana ũguo. Rĩu ball joint ĩyo rĩ, nĩyo he kahĩndĩ kaunĩkĩte rĩu gatingĩhota kũhold kĩongo kĩa ihĩndĩ rĩa kĩero. Ha ihĩndĩ rĩa kĩero rĩ, narĩo nĩ rĩrĩku kĩongo kĩu nĩ ũndũ wa gacuma karĩa nĩ rĩrĩkĩte kidogo. Rĩu koguo ona rĩtingĩcokio hau, rĩu ũbatiĩ gwĩkĩrwo cuma ĩho ĩkĩragwo. Ũraria tarĩ rĩrĩ. Ta ũrĩa mũndũ angĩkĩra mbete haha acoke amĩrute. Ĩni. Ũraria ta tarĩ handũ hagathecwo. Araria tarĩ Mbete ĩrekĩrirwo igũrũ. We. Ya ngari harĩa. Rĩu nĩ gũkĩmenyera maũndũ marĩa ngĩgereire. Yaani ũthĩnjĩtwo nginya ũrona tarĩ kaũndũ kahũthũ. Rĩu thiĩte angĩkorwo ngĩthiĩte rĩu maita matatũ rĩ, rĩu ngũthiĩ rĩa kana rĩ. Rĩu he cuma batiĩ gwĩkĩrwo, ĩharũkio rĩu ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kĩero na ĩnyitithanio rĩu na njohero. Ĩikare nginya rĩ? Rĩu nĩ gũtũra rĩu niĩ ngũtũra ũguo. Na cuma? Rĩu hau niĩ ngũtũra ndĩ mũndũ wa cuma. Na ĩgũkorwo ĩ thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩmenyaga? Gũtirĩ mũndũ ngũtarũrwo na maharũkie na matume kĩronda na ũcio ũthire. Rĩu kĩrĩa ĩkĩte rĩ, nĩ ĩcenjagio. Ĩthiaga kĩndũ after ta mĩaka kuma ĩtano nginya Ũtarũrwo 10. Ningĩ ĩrutwo ũcenjio? Ũrutwo wĩkĩrwo ĩngĩ. Rĩu ngũtũra ũguo. Haya, ĩrĩa ĩngĩ cuma ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩkarutwo? Ĩĩ ĩno nĩ ĩkarutwo. Kĩndũ ĩthiaga ta mwaka ũmwe, mwaka ũmwe na nuthu ona ĩrĩ. Wenda no rĩu nĩ kwenda tondũ ndĩgiaga mũndũ. Thiĩ ndutwo tondũ ihĩndĩ nĩ rĩkĩnyitanĩte. Rĩu nĩ ũkiraga ũkariganĩrwo wĩna cuma mwĩrĩ? Ona thaa ici ndimĩiguaga. Ĩno ndimĩiguaga tiga no iru rĩmwe ngĩkũnja ũguo ta rĩu ngĩambata ũguo stairs harĩa rĩ, ngaigua ruo iru. No ndiguaga, ndimĩiguaga rĩu. Ĩĩ. Haya, reke tũke gwĩ kũgũrũ gũkũ, ndĩrona gwĩ kũimbu. Kũraimbio nĩ kĩ? Rĩu kũraimba nĩ rĩrĩ, ũguo rĩu gũikarĩte rĩu gũtiragĩthiĩ. Muscle nĩ ciĩ relaxed ũguo. Rĩu thakame ona ndĩracera wega. Kwanza rĩu mostly ngiuma ta rĩu ndauma hau nja ũguo rĩ, ndakũiga ũguo rĩ, nĩguo mostly kũimbaga. No rĩu ndaingĩra ndagũiga haha gĩtĩ-inĩ ũguo rĩ, nĩ kũimbũkaga. Okay. Iru narĩo? Iru ona rĩo rĩarĩ na dislocation yangia mũno kwanja to nginya nĩ kũrathũkĩte. No na no tũhote kũrĩona? No tũhote kuonekana? Gũtirĩ handũ tũrona nĩ wega nĩ nyendaga rĩu kũrĩ na Toma. Toma ona ũmũthĩ ũyũ marĩ o kuo. Thikũ ici nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ kĩrĩa. Ĩĩ. Pole nĩ gũkũgia tũreka ũguo nĩ ũndũ wa Toma ĩ. Tondũ Toma nĩ aritũ. Ĩĩ koguo nĩ twendaga Rĩu nĩwona marima maya? Ngũnyitĩre. Marima maya rĩ, nĩ cuma ndekĩrĩtwo. Thaa ici ndona ũrĩa ndarũrĩtwo. Ndĩracokete nĩ kĩndũ mĩeri 3 mĩthiru. Ndĩrathĩnjwo iru, mararĩhingũra nĩguo marũnge mahĩndĩ. Kũraregete gũikara straight, kũraikarĩte gwĩkũnjĩte. Nĩkĩ? O ũguo nĩ dislocation ĩyo. Ĩĩ, ici nacio rĩu nĩ irio rĩu ndĩrekĩrĩtwo irio cia kũkũnyita gũikare ũguo. O nĩ tũ irio ndatũmenya. Ĩni. Cia iria TV. Ĩĩ, ndakwĩra ciohagwo ĩkoragwo tarĩ operation ĩyo na ndiũĩ nĩ Ĩni, rĩu irio icio ĩyo cirekĩrĩtwo nĩyo ĩrũngaga. Rĩu ĩyo nĩ ndĩrekĩrĩtwo ĩrũnge kũgũrũ. Ĩĩ. Na nĩ kũ hĩ, okay. Rĩu nĩ therapy Rĩu nĩ ndĩreka. kũhonu, iru rĩrĩ nĩ ihonu? Rĩu tũkamenya Oh, kana nĩ rĩthiaga ihonu. therapy. Rĩthiaga therapy. Okay. Ndatigia therapy ingĩ ta inya ũguo. Eh. So therapy ya mũico ngathiĩ mweri 30. Rĩu iru nĩrĩo rĩratũma kũrĩa kũimbe kana Exactly, nĩ iru. Oh. Gũkũ hip rĩ, ĩ-affectaga tu kĩero, muscles cia kĩero. Okay. Na nĩ nduraga mũno, rĩu no ndamenyerire. Wa, aya, cokia. Eh, kana mũkwenda kuona nginya kĩrĩa hip joint? Reke ngwĩre pastor, mawĩra maya maitũ maritũhĩte. Maritũhĩte. Ndona akĩgiana na iru nginya rĩu nĩndĩraigua rĩakwa. Reke ngwĩre, ndireka ũguo nĩ kwenda. Korwo no ũmenye mathĩna marĩa tũgeragĩra na mawĩra maya rĩ. Amba Onake ũcokia nĩ njũĩ- mũbuto ũcio. onake Reke wambe nĩ njũĩ ũikare nĩ ũguo. aramenya. Onake nĩ njũĩ nĩ aramenya. Amba tũtarũre mũbuto tũkiuma. Thank you, thank you. Wanyita? Ĩĩ, ndamwĩra ũguo nĩgetha rĩrĩ pastor. We nĩ ũĩ mbara iria tũgeragĩra. Yeah, I know. Kerwo ĩhĩ ona mũndũ ũcio ndarĩ mũrwaru mwariga gũtuonia nĩkĩ. Nĩ ma. We. Tũgeragĩra maũndũ maritũ mũno no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. tũkehe hip joint. Ĩĩ. Nĩ ũthiĩte operations cigana ũna na nĩ ũtigĩtie operation ya mwanya mũno na nĩyo ĩtũmĩte tũke gũkũ nĩguo. Mũno mũno. Operation ĩyo rĩ, Ĩĩ. ma nĩ tuokĩte last time Yeah. na he documents ndabataire. Ĩĩ. Nĩ mwanjikĩirie. Ĩĩ. Nĩ mwanjikĩirie na ndikaga ciĩ hakuhĩ. Ciĩ hakuhĩ. Ona ndirĩ ndĩraciruta cirĩ o thimũ-inĩ. O cirĩ o thimũ-inĩ. Wĩra haha? Ĩĩ. No nyende kĩrĩa tondũ thimũ ĩrĩa wanjikĩirie nayo rĩ, ndamĩtiga ngari-inĩ. Thimũ ĩ 1% yarĩ kana na mwaki gũtirĩ. Aya, producer nĩ ũkũndutĩra rĩrĩ. Thimũ ciĩ hau igĩrĩ. Ĩĩ. Haya. Nĩ tuokĩte haha last time na ngĩmera niĩ ndihotaga gũteithia kesi itarona he document ya bata twabataraga pastor, ĩrĩa irũa rĩrĩa riumaga thibitarĩ rĩa kuga marabatara gwĩkwo atĩa. Tũtingĩtia mbeca tũtekũmenya kĩrĩa mũndũ arabatara gũthiĩ gwĩkwo. Na document ĩyo nĩ nyandĩke kuma St Peter's Orthopedic and Surgical Speciality Center. Ĩrĩa yandĩkirwo tarĩki 14 mweri wa 9, hĩndĩ ĩyo ndamera methe tondũ matiarĩ nayo, ya Stephen Mbugua Karumbi, to whom it may concern. The above named is a continuing patient at our facility following surgery spanning external fixation and acetabulum ORIF. Upon recent review, he was found to have traumatic osteoarthritis of the right hip joint. He is in need of surgery, e.g. non-cemented total hip replacement arthroplasty at a total cost of shillings 400,000. Then HIF card will cover up to a maximum of 300,000, and he is expected to top up the balance of 100K due to financial constraints. He requests for assistance in raising the mentioned amount. Kindly accord bearer of this letter the much needed assistance. Nega stamp ni Ndagĩtarĩ Gloria Kio. Ndathoma nyamũ ĩyo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe pastor, nĩ nyendaga andũ makamenya kesi ici kũrĩa cioima na riboti ya ndagĩtarĩ. Ona riboti ĩyo itonete, ona mũndũ angĩnjĩra ndĩmũteithie ndingĩhota, tondũ riboti ĩyo nĩyo ĩraga andũ maruta mbia cia kĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩkĩo tuokire all the way na tũgĩcoka. Ĩĩ. Rĩu rĩ, NHIF kũrĩa twĩkire nĩ ĩkũrũgamĩrĩra 300,000. Koguo nĩ kuga hena 100,000 tũgũbatara nĩguo na ngwamba gwĩkĩra namba yaku haha. Ta mĩhe 07 20 0720 260 260 434. 434. Yeah. Haya, ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Stephen Karum, Stephen Mbugua Karumbi. Stephen ya Stephen Stephen. Haya, Mbugua Mbugua Karumbi. Karumbi. Karumbi ũguo. Ya MB. Karumbi. Yeah. Haya. Nĩ tuonete nginya thibitarĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Stephen Mbugua Karumbi egũtwarwo, na nĩ njũĩ andũ arĩa marahangagĩra maũndũ macio me haha nĩ marerorera, Yes, tondũ thank you, nĩ thank you. tũkwenda ona gũkũhe care Nĩ ma- better. yeah. Nĩgetha tũhote gũkũmonita. Nĩma nĩma. Ĩ rĩu koguo Ngai nĩ aratũteithia na njĩra nyingĩ mũno na akarehe method ingĩ cia gũtũteithia nĩgetha ona andũ arĩa othe ndĩnyitaga ngahota kũmateithia na njĩra njega. Rĩu koguo actually ndĩranotire that is the amount ĩyo ĩgwetetwo haha nĩyo thibitarĩ nyingĩ ĩkoragwo, ngwĩciria hip replacement cost yayo ĩrĩnjagĩra handũ hamwe. Rĩu koguo nĩ tũgũbatara ciringi 100,000 nĩgetha tũhote gũkĩta. Icio nĩ cia hip replacement. Replacement. Itihutĩtie ũhoro wĩgiĩ gũkamũruta gũkũ na kũmũtwara kũrĩa, citihutĩtie ũhoro wa ndiramenya, ndĩreciria icio nĩ cia surgery, icio itihutĩtie ũhoro wa kũrĩa agakoma. Nĩma. Koguo rĩ, as we in mind tũkĩruta mbeca ici, nĩ wega twĩcirie ũhoro wĩgiĩ gĩtanda na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na of course tũtithikĩrĩirie story ya mũtumia waku, nĩ ngwendaga ahutie kaũndũ to he nyamũ ndaiguire ĩgirĩtie yarĩ scan or something nĩ ndũ MRI. Good, nĩ ngwendaga arie maikĩre nĩ ndutire wĩra kana njambe ndĩmũnengere. Koguo andũ magĩthiĩ na mbere na gũikia kanyamũ kao na thimũ ĩno yaku rĩ, ndĩracaka yakorwo ndĩrĩ na mwaki tondũ rĩrĩ haya, ke nyambe ngũhe ga power bank gaka gakwa. Ĩ tondũ rĩu rĩ tũtingĩhota kũruta na thimũ ĩrahora. Haya, good, rĩu ĩ hau ĩ sawa. Haya, ĩno nĩyo thimũ ĩrĩa tũkũhũthĩra, nĩ ũkũmĩkĩra password nĩgetha twambe tũmĩrute, tũcoke rĩu tũthiĩ kwĩ our mom tũthikĩrĩrie ũhoro wake. Mam. Yes. Haya, reke tũcoke rĩu wega nĩgetha ũhote okay. Rĩu rĩ, we nawe thĩna nĩkĩ gwatuĩka we nĩwe wambĩte kuma wheelchair-inĩ mbere nĩgetha nake atuĩke nĩ egũcoka ho, na ndarigwo kamũtamĩteire ndũĩ indo ta icio gũtuĩka ciarĩkia wĩra itigagwo nyũmba nĩ cionaga wĩra ũngĩ. Barika nĩ waigua ũguo, pastor? Ta rĩu ona nĩ mũkwanjũ ũrĩa wanyonaga naguo rĩ, ngĩrĩkia ũguo wetereirwo nĩ Mwangangi na twarutaga nake wĩra. Rĩu ndiũĩ kana nake nĩ aheanire wanyita tondũ nĩ ndaikaikarire naguo ũgĩtio no ũngĩ wa wĩra-inĩ. Rĩu koguo kaba itangĩikarĩte naguo. Rĩu rĩ, tũthiĩ kwĩ our sister nĩgetha nake eke ũrĩa nĩ ũkũnjehereria nyamũ ĩyo completely. My sister, ũtarĩrie nĩkĩ wekaga wheelchair-inĩ na nĩ atĩa gwathiĩte na mbere? Okay, ndĩ mũirĩtu nĩ ndarutaga wĩra wa kũrũgama, na hau nĩho thĩna wa mũgongo wambirie. Ndarutaga Kũrũgama. Ya, ndarutaga wĩra supermarket, mawĩra ma promotions. Rĩu ngakorwo ndĩna thĩna wa mũgongo mũno, no rĩu nona mũkĩruta wĩra mũrĩ aingĩ na no mũrateta mũgongo. Rĩu ngeciria tu nĩ kawaida, kumbe niĩ yakwa yarĩ special case, tondũ nĩ ndathire thibitarĩ, Mama Lucy makĩnjĩra nerves ciakwa nĩ very weak, ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩruta wĩra wa kũrũgama mũno. Na nĩ ndagĩtigire wĩra, so mũgongo ndwatigire gũtura na hau nĩho ndagĩire ihu na ngĩheo mwana through CS. So I think iyo sindano nĩyo yarehire, ya trigger thĩna ũcio, tondũ after that nĩho rĩu thĩna watuĩkire Cindano ĩrĩa too ĩthecagwo much. Spinal cord. Cindano ya spinal cord. Okay, nĩyo yatirigire. No wĩ kũrĩa no waturagwo na mũgongo? No ndaturagwo. No ndũimĩte ũceketwo? Ndiaumĩte ceketwo, na rĩu nĩ ũguo ndathiaga thibitarĩ makahe painkillers, makanjĩra ndigane na wĩra wa kũrũgama, na nĩ watigaga gũtura. Haya, gacagaca-inĩ ĩyo ũkĩheo mwana, thĩna ũrĩa ũkĩhĩrĩria? Ĩĩ. Haya, is it the reason as to why wĩyohete nyamũ ndĩrona wĩyohete? Rĩu ngĩruta wĩra ũguo after kũgĩa mwana rĩ, nĩguo mũgongo wahanire ta wekindĩra, yani ndĩna dislocation, hena ihĩndĩ rĩcomokete mũgongo. Rĩu nĩ rĩngiragĩrĩria gũikara thĩ wega. Ũngĩrora ũguo nĩ ndĩraikara ngĩtiranagia, na nĩkĩo rĩu ndĩyohaga mũcibi, tondũ wĩna cuma mũgongo rĩu nĩ ũtũmaga mũndũ at least aikare e straight kidogo. Okay, rĩu rĩ, we nawe bataire kĩ MRI? Ĩ, nderirwo the first thing nĩ MRI nĩgetha mũgongo ũcio woneke ũrĩa wĩikarĩte. Okay, koguo ũkĩaga mbia cia MRI? Ndagire mbeca tondũ nderagwo nĩ hena ya ngiri 22 na ya 32. Ngiri 22 na 32. Koguo na njĩra nguhĩ mũciĩ ũyũ rĩ, we ũrabatara 100,000, nake arabatara ngiri tũciĩte 32. Ũngĩona ngiri 32 nĩ ũgwĩkwo MRI na ĩhote kuga thĩna waku nĩ ũrĩkũ after gũgĩgerera process-inĩ ĩyo, nĩguo? Okay, rĩu pastor, hena ũndũ ũkuongerera kana itanathiĩ na mbere? Na nĩ wega we ũratwĩrorera, mũthuri ũyũ arabatara ciringi 100,000. Ndĩrona tũrĩ andũ 300, andũ 300. Tũngiuga nĩ kũruta 100,000 rĩa 32 rĩu na icio cia mũtumia cia MRI, ndĩreciria nĩ kĩndũ kĩnini mũno makĩria. Ngwĩciria mũndũ 500. Ĩĩ, ndĩreciria nĩ mũndũ 500 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru. Koguo no nĩ ndĩmeraga akorwo biũ biũ biũ, tondũ ta imagine atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũtumia nĩ mũrwaru, ũcio nĩ mũthuri nĩ mũrwaru, ndiũĩ marĩhaga nyũmba atĩa, ndiũĩ monaga kũgĩa kũrĩa. Mũthuri ũyũ no igua nĩ ekagwo therapy, ndiũĩ mbia cia therapy ciumaga kũ. I don't know how they survive, how they survive, no Ngai oĩ. Ũngĩmũrora ũguo no wone me sawa, no mũtumia ũyũ okire gwakwa wabici akĩrĩra nginya ngĩrigwo rĩu rĩ, wega nĩ atĩa mũrarĩrĩrwo nĩ mũndũ we wĩna thĩna na egũkĩte gwetha anja. Na ndũrĩ nayo thaa ici. Na ndirĩ nayo thaa icio. Rĩu rĩ, angĩkorwo no ũhutio tu tumagaraga ta ithuĩ tũtioka na Ngai atũkinyia, we arĩ o mĩhang'o-inĩ yake ya wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtana andũ aya aingĩ maratwĩrorera haha rĩ, ũgũkora 80% nĩ mahũthĩrĩte ngari ũmũthĩ, no mũndũ nĩ oimire gwake na akinya, ona rĩngĩ ariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kũnginyia. Ũguo ona tũgĩthiĩ Malindi rĩrĩa twathiaga kũthiĩ kũheana taito, mũtumia athire akenginyĩra ngari harĩa mbere, na ndirikana hĩndĩ ĩyo ndokire na ngari ĩkinya na ndĩ highway. So ndona mũthuri ũyũ ndera Ngai, Mwathani, for me I have more than a thousand reason to give you glory and to give you honor. Na njĩre andũ, okay, wa mbere nĩ tũkũregana na roho wa wonje gũkũ mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ũngĩthikĩrĩria story kau ka mũtumia rĩ, ngoma papacĩte kũmuonjia one and for all, tondũ spinal cord ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Nona mũthuri ũyũ kunwo, nona iretho haha mũnyiginyigi-inĩ, ngoma arataimwo njohero. Ndakwĩra. Na nĩo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ makũhutio nĩ wendi mwega na tha cia Ngai nĩ ikũmakinyĩra, ona nĩ njũĩ he mũndũ ũngiuga. Na ta rĩu ciake rĩ, ciake ona ndikwenda ihũthwo, ciake ndĩrenda mũndũ ũmwe tu. Ũcio nĩ ona nĩguo ngwendaga kwĩra. He mũtumia ũmwe ũngĩigua kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ, agire tu o ngiri 32 cia gwĩka MRI, no igua thĩna ũcio, na no thĩna wa mũgongo nĩguo andũ aingĩ me ngabu macomplainaga nĩ ũndũ wa kũrũgama mũno. Ĩĩ, agire o ngiri 32 cia gwĩka MRI, thĩna ũcio wanenehirie aheo mwana wa mũgongo. Naigua mũgongo wake nĩ wekindĩrie ihĩndĩ rĩmwe rĩgĩcomoka nja. Bas, maica marĩa aikaraga nĩ maica maritũ mũno. Hena mũtumia ũmwe ũngĩigua kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ oige ngiri icio 32 nĩ ngũruta ndĩ wiki, ne haha na nĩ aratwĩrorera. Yeah, because ya kwamba nĩ wega kũrũgama kanya-inĩ no kauga ũmũthĩ he ũndũ ũmwe ndekire, na nĩ wega kũheana testimony. Nĩguo. Rĩrĩa tũrarĩ children home, na children home ndekora ndĩrekire, I seen the hand of God. Na njuge atĩrĩrĩ, it is good kwagaga kũgayana kĩrathimo. Nĩguo, ĩĩ. Nĩ wega, tondũ rĩu rĩ, kĩrathimo rĩngĩ gĩa gũthondekithia mũtumia ũyũ rĩ, Ngai araheana slice mũgate ũmwe, na rĩu tũrenda tũgayane ciringi 10, 5. Rĩu ona kĩrathimo gĩkĩ kĩarekererio rĩ, mwana hatirĩ kĩrathimo gĩokire, no nĩ tondũ mwarĩ andũ 200, ta njĩra andũ 200 mũkĩgayanio mũgate ũmwe, no ona kapisi kaigana ũũ. So it is good, and if you can understand some issues, brother, nĩ gũturwo ũraturwo. Gũturaga. Watũma nginya mũndũ aigue thithiru. Watũma mũndũ aigue thithiru. Niĩ rĩu niĩ ndakuona ũguo wandirikania hĩndĩ ya dressing baruthi, ngwĩra ũkenjona kana nĩ ũkĩrire, tondũ andũ, okay, ti gũkũmena makũmenete, but mamenyaga therapy ĩyo maragwĩka nĩyo ĩgũtũma kũgũrũ gwaku kũhone. Producer, network itũ ĩ sawa? Okay, ehe. Nĩyo ĩgũtũma kũgũrũ kũu kũhone. No ũngĩthiĩ therapy, mũndũ agĩkwo therapy, ũthiaga na ngari ũigua atĩ ũyũ nĩ ngari ĩkire accident nayo ĩrĩa ĩkinyaga speed ya 30, ũkauga nduma na ihenya rĩa gũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Rĩu rĩ, ngiri icio 32 cia mũtumia ũyũ ngwenda irutwo nĩ mũtumia ũmwe aratwĩrorera haha. Niĩ nĩ njũĩ he mũtumia wĩ haha ũngĩ understand case ĩyo. Arũme no mage kũmĩ understand tondũ igua yanenehire aheo mwana. Arũme no mage kũmĩ understand na nĩgetha ũhote kũ solve case yake rĩ, tũtingĩhota kũmĩ solve MRI ĩyo ĩrirwo ĩkwo ĩtekĩtwo, tondũ ĩyo nĩyo ĩkuga thĩna wake nĩ ũrĩkũ na nĩgetha tũhote kũmũrigitithia, tiguo? Koguo arabatara 30,000 cia MRI. Mũthuri wake nake arabatara ciringi 100,000 nigetha NHIF ĩrũgamĩrĩre matatũ cihote gwĩka atĩa, kũrũgamĩrĩra kũrĩa gũthiĩ gwĩkwo surgery. Mbeca icio cingĩigana twĩ haha, angĩkarokio thibitarĩ mũthenya wa rũciũ kana hihi Saturday nĩ angĩgathiĩ thibitarĩ. Rĩu koguo rĩ, we ũratwĩrorera na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũhete ũhoti, onokorwo akũhete 500, kũrĩ andũ Ngai arathimĩte na ngiri, nĩ njũĩ economy ti njega, onokorwo Ngai akũhete 5,000 kana 10,000 kana biũ biũ ũkaigua barũthi niĩ ingĩruta 20,000 ndingĩigua ta ndenyenya. Ngai nĩ ahete ũhoti wa kũruta ciringi 20,000. No ũkorwo wĩ haha na no uge Ngai nĩ ahete ũhoti wa kũruta ciringi 30,000 ndĩ wike, ndũkae kũng'ang'ana. Na menye nĩtwatigire kũng'ang'ana na tũgĩkũmithia roho wa kũng'ang'ana. Tũkĩregana na roho wa tũigire gũcenjia. Nginya kũheana tũtikang'ang'anage tondũ nĩ Aca. tũĩ ũrĩa Ngai atwĩkagĩra. That's true. Namba ya mũndũ ũgwĩtwo Steven na mũndũ wa mbere gũtũma arĩ gwakwa wabici etagwo Kevin. Ĩĩ. Kevin nĩwe wa matongoria ũmũthĩ, atũma ciringi 500. Thengiũ mũno makĩria, Kevin. Macokwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Na Esther macokwo Wanjerũ. nĩ Esther Ndung'u, nĩ atũmwo nake ciringi 1000. May God bless you so much. Mũndũ ũngĩ watũma etagwo Lois Karanja, ciringi 1200. Hena mũndũ ũgwĩtwo Evelyn, nake nĩ atũma ciringi 1000. May God bless you so much. Ndekũheana namba ya mũndũ ũgwĩtwo Steven. Namba yake ya thimũ nĩ 0720 260 434, 0720 260 434, 0720 260 434, ĩkũruta Steven Mbũgua Karũmbĩ. Ĩyo nĩyo namba yake ĩrĩa tũratũmĩra. Ũkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra mũtumia ũrĩa, na no ũke inbox ũnjĩre, "Barũthi, reke ndũgamĩrĩre mũtumia ũcio ngiri icio 32 ndĩ wike." Waiguithĩka. Ĩ, hau njugaga nĩ kũiguithĩka, ndwĩtie andũ othe maiguithĩkaga. Ĩ, ona aya maratũma no kũiguithĩka maraiguithĩka, "Rekei ndũgamĩrĩre." No kũiguithĩka maraiguithĩka, makoiga atĩ, "Reke ndeithie mũthuri ũrĩa." Tondũ ta imagine atĩrĩrĩ, we nĩ ũramenya economy ya Kenya ũrĩa ĩhana. Erĩ nĩ arwaru, Na marasurvive atĩa? Nyũmba mararĩha naki? Rĩu tiga ũguo ĩ, kũruga gũkũ na kĩrĩ nginya mĩrugĩre. Ndiĩ kana nĩ mwana ũrugaga. By the way rĩ, nũ ũrugaga? Mwĩkaga Na atĩa? Maikroboni ĩyo tũĩ nũ ũrugaga? Mũrĩhaga nyũmba atĩa? Nĩ arata. No amenya nĩ magĩkinyaga handũ magaikia moko nao. Reke tuge no Ngai. Ĩ, kũruga? Kũruga he hĩndĩ ingĩremererwo biũ, na nemererwo na nĩ mũkuma ũrĩrĩ, niĩ njikokotaga, agathiĩ na mĩtĩ akaruga nake. We akaruga rĩrĩa waremererwo biũ, agokĩra na mĩtĩ yake? Mm. Okay. Nginya ĩkũhũra nguo? Tondũ one ta we ndũngĩhota kũhũra nguo ũguo hana, nũ mũhũragĩra? Ndĩna mũtumia ũkaga akahũra. Akarĩhwo? Mm. Ũmũrĩhaga nakĩ? Ta rĩngĩ nĩ ndĩmũikaragĩria nginya thirĩ biũ. No agagĩcoka akaria na arata. Steve nĩ aragia na arata. Mũrĩhaga mbia cigana? Ndĩmũrĩhaga 500 nguo cia 2 weeks na Bidagwo cige 2 weeks plus nĩgetha oke acihũre ciamwe ciothe? Mm. Koguo mweri nĩ ngiri? Eh. Mweri. Kũhũrĩrwo nguo mweri rĩu nĩ 1000? Eh. Rĩu, I mean, how do you guys survive in terms of reality? Tũtwarie reality haha. Maguta nĩ marongererwo, andũ me wĩra magakaya, inyuĩ mũtihota gũthiĩ wĩra, ndũngĩhota kũruta wĩra ũguo hana ndangĩhota kũruta wĩra. Mũrĩaga kĩ? Indo cia kũheo? Kũheo tu. Arata, kũdependera arata. Mostly aragia na arata arĩa marutaga nao wĩra. Nĩo masupportaga korwo nĩ irio. Ĩ kana nako gasurvivaga atĩa? Kamenyerire. Imagine wĩ mwana ũkore baba wanyu na mamu wanyu nĩ mena mathĩna. No. Atĩ? Ndauga rĩu ta hau ha mwana rĩ, nĩ ũgapro rũrũ njega ta mũciari, ndũkamuonie wĩna stress. Ĩĩ. Nĩ ona akũhihinya kũgũrũ kũu ũgakira na ũkahorera ũgetua ndũrĩ ũndũ waigua. Ĩĩ, tondũ ũngĩhe mwana ũcio stress nĩwona ũcio nĩ thĩna. Ĩĩ. Rĩu we wĩ ta mũndũrũme rĩ, Yes. Nĩ he ũndũ arũme athuri tũroraga maũndũ ũkona rĩu haha nĩ ta ndĩraconoka, ndeithirio mũno, nĩ hoire mũno. Bamĩrĩ ya mũtumia no ĩkinye handũ ĩrigwo kaĩ rĩu rĩ, kaniĩ rĩu. Rĩu macio rĩ, macio nyonete mothe, no mũndũ nĩ aheaga ũmĩrĩru. Ĩĩ, na ũkaiga Ngai mbere. Niĩ njugaga nĩ Ngai. Ti hinya wakwa kana ona ti andũ ona atĩ ndũngiuga atĩ mũno nĩ andũ kana kĩ, nĩ Ngai. Ĩĩ. Nyũmba ũrĩhaga atĩa? Niĩ ndimenyaga, no gũkinya ihinda rĩa kũrĩha rĩa nyũmba, mbia ikoneka. Ĩĩ. Mbara ĩyo Ngai nĩ andũĩrĩire mũno tondũ Yani wena nĩ gũtheka aratheka, yani mũndũ onaga mathĩna nginya rĩu ũkona no ũthekie atĩrĩrĩ, warĩrire, ona warakara gũtirĩ mũndũ ũrarakarĩra. Oh, yeah. Anyway, Ngai nĩ Nĩ Ngai. mwĩhokeku. Janet Gĩtaũ nĩyo atuongerera ciringi 1,200. Mũndũ gwĩtwo Florence nĩ atuongerera ciringi 100. Hena mũndũ gwĩtwo Zakaria Karanja nĩ atuongerera ciringi 500. Cynthia Mũtunga nĩ atuongerera ciringi 400. Mũndũ gwĩtwo Lea Gĩcũrĩ nĩ atuongerera ciringi 500. Ruth Kamau nĩ atuongerera ciringi 500. Faith Njenga nĩ atuongerera ciringi 100. Lucy Njũgũ nĩ atuongerera ciringi 300. Jacqueline nĩ atuongerera ciringi 500. Faith Jimo kana Nimoras nĩ atuongerera ciringi 500. Na inyuothe Ngai amũrathime na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Nĩ ngwenda tondũ nĩndamenya gũtirĩ thitima andũ a Ngai, koguo haha no tũgeririe kwĩhĩkahĩka. Gũkũ gũtirĩ thitima na koguo matawa marĩa tũkire namo nĩndĩramenya no mathire ihinda o rĩothe kwambĩrĩria rĩu nĩwona nĩmambia kũhora. Na koguo niĩ no ndĩhoe please, angĩkorwo biũ biũ wĩna 10,000 hau, kana ngiri ciaku 5, kana ngiri ciaku 2, tũtũmĩre tu nĩgetha tũhũthie wĩra, nĩgetha tũhote kuona mbeca ici na ihenya, na nĩgetha tũhũthie wĩra ũyũ. Koguo angĩkorwo wĩ hau biũ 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 na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũrathimĩte, nĩ ũĩ atĩ ona kuongereirwo maguta no ũrona mũtu, ona maguta mongereirwo ũguo, ona economy yambatĩrĩte we no ũrona tũbeca twa kũrĩha nyũmba. We nĩ ũĩ atĩ mũngiumagara na mũtumia waku kana mũthuri waku nĩ mũrathiĩ mũgoka na kanyamũ, aya matingĩhota kumagara. Koguo kanyamũ karĩa tũkũmatigĩra nĩko gekũmateithia after hihi cia thibitarĩ gũkĩigana. Koguo niĩ no ndĩhoe angĩkorwo wĩ hau na biũ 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 we wĩ sawa, nĩ umagaraga na ũgacoka na ngari na maũndũ maku warora maku nĩ mega, ĩtĩkĩrai gũtuongerera na nĩgetha tũhote kũiganithia mbeca cia mũthuri ũyũ. Na no ndĩrehoya tu mũndũ ũmwe erutĩre arũgamĩrĩre MRI ya mũtumia wa mũthuri ũyũ, tondũ onake no arabatara gũkorwo agĩ seek medical attention nĩ ũndũ wa gathĩna kau kamũkorire. Kwangĩkorwo wĩ hau na wĩ mũtumia na no ũhote kwĩrutĩra gũteithia mũtumia ũyũ na ngiri thate tu wĩ wike, icio ti kũfundraiserwo, wĩ wike wiguithĩke barũthi icio thate tu nĩ ngũciruta nĩgetha mũtumia ũcio ateithĩke. Nĩ ngũcokia ngatho mũno makĩria na no ũnjĩrĩre inbox na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. Na we ũratũteithĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ, Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Namba ya Stephen nĩyo tũrahũthĩra nĩ 0720 260 434, 0720 260 434 ĩraruta Stephen Mbũgua Karũmbĩ na mũndũ gwĩtwo ni Moras, thank you mũno makĩria tondũ nawe no wa chip in na wĩ ũmwe wa fans aitũ arĩa matatũrekagia. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. He mũndũ watũikirie ciringi 5,000 etagwo Penina. Thank you mũno makĩria Penina. Penina nĩ mũrata wakwa na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ciringi icio 5,000. Regina, Ngai witũ akũrathime na watũikĩria ciringi 500, onawe Ngai akũrathime mũno makĩria na it is not in vain. Mũndũ wothe ũheanaga ti tũhũ. He mũndũ waikia ngiri thimũ-inĩ yakwa, aikia ciringi 1,000, aretwo Helen, thank you mũno makĩria Helen. He mũndũ ũngĩ waikia ciringi 500 etagwo Edith. Edith, thank you mũno makĩria 500 nĩ ciakinya. He mũndũ wanjĩra ndikagwete rĩtwa rĩake, nĩ ekũrĩha mũtumia ũcio wa nguo mĩeri 6. Koguo nĩ mũkũhũrĩrwo nguo mĩeri 6 mũtekũrutwo na ndururu. 6 months mũtekũrutwo na ndururu. Sawa, tutaongea. 6 months kũhũrĩrwo nguo nginya mũtigĩrĩre maũndũ manyu rĩu mesana nĩ mwaigua wega. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Thank you mũno kũrĩ we wanjĩra ũguo. Nĩ ndĩreterera ũcio ũngĩ na haha nĩho njugaga Isaac waku. Haha rĩu nĩ Isaac 32,000 ti raithi, 32,000 wĩ wiki ti kĩndũ kĩnini, no Ngai nĩ arakuona ũkirĩte handũ ũkĩyũria barũthi koranyona ngiri na icio 32 na ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire tondũ rĩrĩ ndĩcirute ndĩ wiki. Ĩĩ, ta maka ũgũciruta wĩ wiki. Ĩĩ, wewe ndĩrakuona, please. Ĩĩ, we nĩwe ndĩrera, we wĩ hau nĩ ndĩrakuona. Tiga kwĩrora kana nĩwe thamaka nĩwe 32 cirũgamĩrĩre MRI mwena ũyũ ũngĩ tũcarie 100. Harĩ andũ me haha ndĩrona mena ũhoti nginya wa kũheana 10,000 na 5,000 na 20,000, makirĩte o ũguo metereire igũrũ rĩarie. Nĩ rĩaririe. Ĩĩ, nĩ rĩarĩtie. Cirutei nĩgetha rĩrĩ tũrenda kuonia caitani ndirĩ ĩyo arehete mũciĩ ũyũ nĩ ĩrathira completely. Mbeca icio nĩ cikũigana ũmũthĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lois, thank you, nĩ watũmĩra ciringi 500, may God bless you so much. Mercy, nĩ watũmĩra ciringi 500, God bless you so much. He mũndũ watũma 2,000 etagwo Ann, God bless you so much. He mũndũ ũngĩ watũma 1,000 etagwo Janet, God bless you so much. Na no tũthiĩte wega mũno. Steven nĩ atũma ciringi 500, may God bless you so much. Na he mũndũ anjĩra ngwete rĩtwa rĩmwe rĩmwe rĩmwe, aingĩ ao matiendaga kũmenyekana, koguo waigua ndagweta rĩtwa ũkarirĩte na rĩaku. Esther nĩ atũikĩria ciringi 1,000, God bless you so much. Faith nĩ atũikĩria ciringi 5,000, God bless you so much. Na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Niĩ nĩ ndĩramenya andũ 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 me atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrakĩhũthĩra economy ya matu-inĩ kana we ũrahũthĩra gũkũ thĩ, pastor? Ndirahũthĩra economy ya gũkũ thĩ tondũ ũngĩhũthĩra economy ya gũkũ thĩ nĩ ũgũcaya. Nĩ gũcaya. Tondũ ta rĩu gwetereire andũ atĩ megwetereire mehererio Fuliza nĩ gĩcunjĩ kĩehererio no ndĩneherio. Koguo ithuĩ tũrahũthĩra economy ya matu-inĩ, wahũthĩra ya gũkũ thĩ ma no nginya ũcae. Ĩĩ, koguo twĩrute kũhũthĩra economy ya matu-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũgateta. Andũ a Ngai tugaga nĩ kwega, gũtirĩ kũrathũka. Arĩa angĩ makiuga nĩ gũthũku, ithuĩ tugaga gũtirĩ kũrathũka. He mũndũ watũikĩria ciringi 12,000 etagwo Naomi, may God bless you so much, Naomi. Amen. God bless you so. Mũndũ arute Isaac wake, anyita ũhoro ũcio. Wow. Aya, he mũndũ waikia ciringi 1,000 etagwo Francis, may God bless you so so much. Na ndĩrakena tondũ nĩndĩrona andũ nĩ maratũma Isaac wao na ngana ngaigua ndĩ mũkenu. By the way, njĩtagwo Isaac. Wanyita rĩu, koguo ũhoro ũcio waragio wa Isaac rĩ, mũkanyonaga na njĩra ĩyo. Na ndimenyaga kana nĩ harĩa ndendaga gũ sacrifice nĩ baba hatũmire ngĩe na tha tondũ endaga kũni sacrifice nĩgetha ahingie, akĩhingie ũndũ ũcio endaga kũhingia. Ũndũ ũcio endaga kũhingia. Tondũ baba wao rĩ, nĩ arĩ mwathĩki na nĩ endaga gũkinyanĩria ũndũ ũcio endaga gwĩka. Na rĩrĩa onekire nĩ mwĩhokeku, Ngai agĩ provide mwena ũngĩ. Kwanja Ngai acokera hau thutha mbere thutha mũtheri rĩ, akĩhĩta nĩ rĩtwa rĩake, akiuga, "I swear by my name, tondũ ndũnangiria Isaac na ndũnangiria igongona rĩrĩ, kuma ũmũthĩ ndehĩta na rĩtwa rĩakwa atĩ nĩ ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ." Yeah. Wow. He mũrata ũngĩ wakwa nake oiga ndakagwetwo, nake nĩ atũikĩria ciringi 2,000, may God bless you so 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 much. Nĩ ciatũkinyĩra, anjĩra ndikamũgwete na nĩ ciarĩkia gũkinya, may God bless you so much, ciringi 2,000. Mũndũ gwĩtwo Patrick nĩ atũikĩria ciringi 500, may God bless you so much. Na tũthiĩte wega mũno makĩria. In fact, twangĩthiĩ ũguo tũthiĩte rĩ, in the next 5 minutes twahota gũkorwo tũrĩkĩtie. Tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ, twahota gũkorwo tũrĩkĩtie in the next 5 minutes. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rekei ndĩmwĩre, inyuĩ mũheanaga rĩrĩa gwĩ kũũru, na mũthikĩrĩrie wega, inyuĩ mũheanaga rĩrĩa rĩarĩte, inyuĩ mũheanaga hĩndĩ ĩrĩa maguta mongereirwo, inyuĩ mũheanaga hĩndĩ ĩrĩa mũtu ũrarega gũikũrũka 100 ũrarĩtĩmĩrwo harĩa 230, inyuĩ mũheanaga hĩndĩ ĩyo kũrerwo nĩ kũritũ, tokuga nĩo mahandaga na riũa. Isaac ahandire hĩndĩ ya riũa. Biblia yuga akĩgetha maita 100, nginya thũ ciake gĩũka gĩkĩmwĩra, "Tũrenda kũgĩa na thayũ na nawe." Ũhoro wa Isaac anga nĩ mũritũ. Nĩ ũrabatara gũtarĩrio andũ mau understand. Nera andũ marute Isaac wao. Yeah. Na Isaac nĩ waigua ahandire na riũa. Ahandire hĩndĩ ya riũa. Ũguo mũreka. Amenirwo Ĩĩ. akĩingatwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Abimeleku. Ĩĩ. Biblia yuga akĩhanda hĩndĩ ya riũa. Nawe ũngĩkora mũndũ akĩhanda rĩarĩte rĩ. Ũkuga ndarĩ mũtwe mwega. Nĩ tondũ nĩ arambia gũte mbaũ. Ona akĩrĩ gakaroho gakwĩraga atĩrĩrĩ Ĩĩ. kaĩ mũkĩgu atĩa ũraheana ũyũ na nĩwona nĩ kona nĩ mũico kona Ĩĩ. Nĩ kona ya mweri kaĩ nĩ ũreciria nĩ ũreka atĩa no ũguo no Isaac arĩ but Biblia yuga he gave akĩhanda hĩndĩ ya riũa. Nĩguo. Biblia yuga akĩgetha nginya thũ cigĩũka Ĩĩ. kũmwĩra we have seen your God. No he ũndũ ũmwe ũngenagia ta tiga wone twarĩkia ĩ kwĩ mũndũ ah baruthi niĩ na, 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 na mũndũ ũcio mũgwethaga akĩrĩ niĩ nona ũcio wa ngiri thate tu no ũkũmuona haha na he ũngĩ after tondũ ndĩrona nĩ igana ũna he ũkũruta ũngĩakore tuma live augage ah watiga bo ngĩhũrĩire thimũ na wagweta ndaigua nĩ niĩ ũkwaragĩria no korwo ndiuma live. Hata kama sikuwa live. Rĩu koguo ngiri icio thate tu no ndĩcietereire na icio irarutwo nĩ mũndũ ũmwe mũndũ ũmwe ũguo tu cia MRI ya mũtumia ũyũ athiĩ agathondekwo. Amen. Rĩu reke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ no tũthiĩte wega. Peris nĩ atũikĩria ciringi 500. May God bless you so much na Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Njokere namba ya thimũ 0720 260 434, 0720 260 434, 0720 260 434 ĩraruta Stephen Mbũgua Karũmbĩ. Wow, rĩu o tũgĩthiaga na mbere, mũndũ wothe araruta amenye ti tũhũ na nĩ ũtwĩrire he mabuku matatũ. Mũndũ wothe rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wothe wa thĩ wethe mabuku maya. Biblia yugaga nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano, the book of remembrance, na kĩrĩa gĩgatũma ũririkanwo nĩ mawĩko marĩa wĩkaga matha na nĩkĩo Biblia yugaga blessed are those who are merciful because mercy will be shown unto them. Na Biblia ĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 4 ya kwamba mercy will overcome the judgment. So ibuku rĩa kĩririkano nĩ ciĩko iria wekire. Na he ibuku rĩngĩ rĩtagwo rĩa kĩririkano, nĩ kũrĩ the book of remembrance and the book of deeds, ciĩko iria wĩkaga. Mũndũ ũgwĩtwo Moridekai andĩkĩrwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, nake mũndũ ũgwĩtwo Tabitha ariũkire nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ wa ciĩko iria atũmaga burana cia atumia a ndigwa. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wagĩrĩire kũrora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku and everything that you do upon your life. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone ngĩgeria gũtungata na gũtungata ũtukũ na mũthenya na committee the orphans and whatever, ndahota gũgakora rĩtwa rĩtirĩ harĩa ngateterwo nĩ ciĩko. Haya. Haya, rĩu rĩ rent mũrĩha mbia cigana? Aria na kamera. Na nĩrĩra kidogo. 4,000. Haya, he mũndũ worie wanjĩra ndĩmũrĩrie rent mũrĩhaga mbia cigana. Mũndũ nĩ arute Isaac wake kũrĩa arona kwega. He ũkũrĩha rent, ũcio ũngĩ arũgamĩrĩra nguo, he ũkũrũgamĩrĩra ngiri icio thate tu. Na no tũthiĩte wega ni. Na mwana ũrĩa ũngĩ no mararutĩte rĩu he ũtũma 3,000, ĩtagwo Elizabeth, etũkĩra ciringi 3,000. Koguo no tũthiĩte wega mũno makĩria, koguo rent marĩhaga 4,000. Ah, reke tũigue nake gũkiuga gũkĩrũgamĩrĩra mĩeri igana. Wone ũrĩa Ngai okaga atonya gwaku acũvaga tũmathĩna tuothe ũkĩmwĩta angĩkorwo oka we mũne ona ataraikara no nake atuĩka nĩ aringaringa mũrango ũmũhingũrĩre ũmũtaragĩria harĩa ndĩrenda hathondekwo no ũrĩa wĩraga bundi oka. Rĩu nake atigagĩrĩra mathĩna macio mothe nĩ eheria. Haya, no tũthiĩte wega mũno makĩria. Andũ a Ngai no tũratũma mbeca mũtikae kũhũmũka tondũ thabarĩ ĩno ti ndaihu tũtitigĩtie kũraya. By the way ndĩ hakuhĩ kwambia kũmũgwetera twĩna mbia cigana, koguo nĩ ngĩe na andũ ta nĩ ngĩe na andũ ta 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 10 mangĩruta mũndũ 5,000 5 5 5 cihote gũtũ boost thĩinĩ wa kĩrĩa kĩrutĩtwo. Nĩ ngĩe na andũ 10 mekwĩhokeka na 5,000 marũgame mauge niĩ Ngai nĩ ũhete. Ĩĩ, Ngai nĩ ũndathimĩte ndiagĩtie. Amen. Ĩĩ, no menye twaragia na tũnua twitũ na gũkahinga. Sure. Atĩ onokorwo nduma na nĩ wera Ngai niĩ ndingiuga ndũhete nĩ cigũka. Rĩu koguo ũcio nĩ iga nĩ egũtũma ciringi 10,000. Rĩu koguo egũkorwo arũgamĩrĩire rent ya mĩeri 2.5. Mũno. Rĩu kuona rĩu ũrĩa Ngai okaga. Rĩu nĩ kuga mweri wa 11 wa 11. Nginya Dithemba nuthu. Arorathimwo mũno. Tondũ kuona ũhoro ũcio ũngĩona no ihũrie nuthu ĩyo uge ũtuĩke mweri mũgima gũgakuongerera o 2000 oige ihũrie mweri ũcio ũngĩ watigwo wĩ nuthu. Nĩ kĩrathimo watigĩrio wĩ. Nĩkĩ mũtekaga mathabu? Nĩ kĩrathimo watigĩrio. Ndwongerera icio igĩrĩ ũihũrie nuthu ĩyo. Ĩni. Niĩ nyonaga opportunities niĩ. Nĩ ndũkuona? Na maka ũcio ruta 10,000 arĩha mĩeri ĩrĩ na Na nuthu. nuthu. We watigĩrio kĩrathimo kĩu nĩgetha wĩihũrie hau nuthu. Aha. Ah, nĩkĩ mũtonaga ũrĩa ndĩrona rĩu rĩ mwena ũyũ ũngĩ no tũthiĩte wega mũno makĩria na namba ya Steven tugire arabatara ciringi 100,000 iria ci cia thibitarĩ hamwe na cia NHIF nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. NHIF karũgamĩrĩra 300,000, ithuĩ tũrabatara 100 na rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa mũtumia. Koguo niĩ okorwo nĩ mũhete 100,000 ingĩrĩ kũrora mũndũ ũcio ũrarũgamĩrĩra cia mũtumia 32,000 kana e tayari nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio tũmenye atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Steven no akirĩrĩrie ndarenda gũthiĩ thibitarĩ. Sure. Ĩĩ. Tondũ Ngai nĩ egũtũmana. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ ekwarĩria andũ ake. Ĩĩ. Ona kũrĩ o mũndũ ũrarigwo njikie kana ndige. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũnyitĩte thimũ ũguo athiĩ gwĩkĩra pini Kĩrĩa ngenagio nĩ Biblia- akadirĩ gate time out. Biblia yugaga atĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Joel Ĩĩ. atĩ multitude and multitude Ĩĩ. are in valley of decision. Ĩĩ. Na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa multitude and multitude are in valley of decision. Yani kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa andũ kĩ mũkuru-inĩ wa gũtua matua. Nĩguo. Tondũ mararigwo atĩrĩ ndeka ũũ rĩ ngwĩka atĩa? Ti baba nĩ mendaga Ngai oke amacue. Ĩĩ. Baba wĩna mabiũ biũ ndeka ũndũ atĩ reke njeterere anjarĩrie nĩgetha niĩ acue kana ndeka ũũ nĩegũka. Ĩĩ. Ta rĩu he mũrata wakwa ĩ na nĩegũtũmĩte ĩ na nĩongerera 2,000 oiga atĩrĩ nĩagacitũma Tuesday nĩgetha mweri ũcio ũngĩ ũihũre. Wow. Ndũkuona. Ũcio Ĩrĩ nĩ ti Ngai. mĩeri 3 ĩyo. Thĩria kwa he mũndũ wĩtagia kĩrathimo ta kĩu. Nĩwona we wongerera onawe. Kĩrathimo kĩu gĩkũheo ũcio ũgũtũmĩte 10 onawe Ngai egũkũhe o ta kĩu. Wow. Ĩĩ. To God be the glory. Ĩĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwaku. Nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria na thaa ici niĩ kĩrĩa ndĩrona haha ndĩrona twĩna 43,000. Ĩĩ, as we speak Wow. twĩna 43,000. Koguo nĩ kuga twatigia ciringi 57,000. Yeah, it is 57. Twatigia 57,000. Rĩu 57,000 rĩ ũgũtũhe kĩ he 57,000? Ũririkana he mũndũ werutĩra mĩeri 6. He mũndũ werutĩra mĩeri 6 gũkorwo akĩmahũrithĩria nguo. Harĩ ũngĩ werutĩra kũrĩha mĩeri 2.5 nyũmba na ũngĩongerera nuthu ĩyo ĩngĩ na nĩ egũgĩtũmĩte kĩndũ haha. Rĩu twatigia 57,000. He 57,000 igũtũhe kĩ? Tuongerere kĩndũ mũndũ witũ. Ĩĩ. Tuongerere kĩndũ na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Terry Njogu nĩ hĩndĩ oka mũthuri ũyũ twĩ nake haha nĩ accident yonire kũrĩa Naikuru nĩ arabatara gwĩkwo hip joint replacement ĩrĩa ĩramakosti 400,000 na NHIF nĩ ĩrũgamĩrĩire ciringi 300,000 na koguo nĩ marabatara ciringi 100,000 cia gũkorwo okay. Hey, okay. Ti mũndũ wĩ haha nĩ clarify ũrĩa aroiga. Niĩ nyendaga kwanĩrĩra ũndũ ndĩra understand ndikanĩrĩre ũrĩa gũtarĩ. Nĩ ndona he andũ marathiĩ magĩcũranagia, no ũguo tũraria? He andũ marathiĩ magĩcũranagia makaigua ai hau nĩ niĩ ndatemwo. Na tondũ ndiũĩ kana nĩ Ngai watũma na njĩrwo tu nĩ ngoretwo you know. Rĩu koguo rĩ. Ndakora andũ aingĩ makoragwo in valley of decision. Ona andũ aingĩ mangĩarathimirwo tene. Korwo andũ aingĩ matikaraga thĩinĩ wa valley of decision. Mangĩatũngania na irathimo ciao tene. Nĩguo nĩguo. Ona ta rĩu Kabeni, Kabeni angĩagũrire ngari tene. Ĩĩ. No rĩu akira Gũgĩtũmwo ta haha aikĩtie moko mĩhuko. Akĩatha akathakie mwana ĩ. No wĩra. No wĩra. Tondũ andũ aingĩ maikaraga in valley of decision. Nĩguo nĩguo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkanemene na ndũkaneire. Nĩguo. There is no 1 trillion without 1 shillings. Sure. And there is no 1 million without 1 shillings. That 1 shillings is more precious. Nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo. Na korwo andũ no metĩkĩre kuma in the valley of decision. By the way, nĩwona tũrarĩ nawe kanitha wa kanitha ũmwe wa gũkũ Nairobi. Mũndũ ũmwe arerutĩire aheana milioni 27. Milioni 27. Mũndũ ũmwe family ĩmwe. Milioni 27. Ciragũra truck ya Ciakũgũra kanitha. truck ya kanitha. Ya kĩrĩu. Yeah. Na he hau ndĩrababa nũ tũrarĩ nake ira arani emphasize ũhoro ũcio, nĩ aranjĩria nginya nĩ acio. Tũragwo nĩ engineer. Ah, ĩĩ, nĩ engineer ũratwĩraga. Atwĩrire nginya nĩ acio. Nĩ amoĩ. Nĩ amoĩ. Ĩĩ. Na nginya arĩa magũthiũrũrũka gũkũ makĩhunjagia Kenya Can you ng'ima. imagine mũndũ akĩheana mirioni 27 kwa Ngai? Mũndũ ũcio ndarauga ahũrĩrwo maita na na nĩ Ngai ndarĩagĩra mũndũ ng'ũrũ. Akorwo he mũndũ kũĩ mwĩhokeku Nĩ Ngai. Na ndĩ mũira niĩ mwenyewe. Niĩ Biblia niĩ yugaga atĩrĩrĩ, nĩnyonete. barũthi, wĩhokeku wa Ngai ũkĩrĩte gũkĩa kwa rũcinĩ. Wĩhokeku wa Ngai ũkĩrĩte gũkĩa kwa rũcinĩ. Na korwo andũ no mekage maũndũ magetĩkĩra kuma in the valley of decision, tondũ andũ aingĩ magianagĩra hau the valley of decision, njĩke kana ndige. Rĩu ndĩrenda ũthikĩrĩrie haha, nĩkĩo ngũkwĩraga ndikũ understandĩte statement ĩyo. Nĩ ngwendaga mũndũ ũyũ amĩclarify wega, tondũ kũrĩ andũ reke ngwĩre manyit rĩu wa revelation no no kĩhunjia kiugo kĩrĩa ũhunjire, o mũndũ akĩamũkĩrie tofauti. Rĩu he mũrata wakwa wĩ haha anjĩra, "I will be sending 10,000 every month za rent na matumizi yao for the next 6 months." Wow. Hallelujah. Hallelujah. Mĩeri 6 nĩ marĩtũmagĩrwo 10,000. O mweri o mweri. O mweri. Cia O rent na mweri. mahũthĩro. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe, ti erĩ. Icio nĩ 20,000. Mwendaga Ngai ũrĩkũ we? Sister, mwendaga Ngai ũrĩkũ? He hĩndĩ ndoririe Ngai atĩrĩrĩ, yani Ngai ũrarekaga thĩnĩke ũguo wothe, ũcoke ũnyumĩrĩre o rĩmwe kũhota kwa wĩ fair? Yani no ũtũme thĩnĩke mwe mwe njiguaga kũrĩra nĩ gũkenio nĩ Ngai. Ah, anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku. Ona mũhunjia wĩtagwo Kĩama, Engineer Kĩama rĩ, etagwo Engineer Kĩama. Onake angĩhutio nĩ Ngai. Na nĩ ageithĩke harĩa Na arĩ. nĩ ageithĩke harĩa hothe Na arĩ. ingĩra YouTube atwĩrorere. Koguo Engineer Kĩama, harĩa hothe ũrĩ, mũndũ ũkũmũigua kũrĩa ũrĩ, aingĩre YouTube-inĩ ya Barũthi TV. Na aingĩre atũme kanyamũ. Na aingĩre atũme Arore kũrĩa kanyamũ. tũrĩ. Arore kũrĩa tũrĩ ndagĩka ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Na Jesu. ageithie andũ othe a Kiserian. Ĩni. Rĩu rĩ, Kevin Karanjanga nĩ aigua ca. Ona reke ongerere o ũrĩa wa gwitũ wabici. O Kevin. Ngwĩciria he kiugo araria ũkamũtema. Wĩ kũmũtema o maita maigana ũna. Valley of decision. Rĩu nĩ ongerera mangĩ matano. Ĩĩ. Ko in the valley of decision. Rĩu nĩ nĩetĩkĩra kuma the Na ũmenye valley na of ũmenye rĩu decision. icio nĩ ciake tondũ ndimũigĩte department ya accounts. Rĩu Steve ahota kwambia kuga, "Ĩ, Kevin okorwo mwena wa accounts nĩho araruta." But kuna kitu kimoja nilijifundisha na Kevin, aruti akwa wĩra gũkũ, niendete rĩrĩ gũtakwo the grace. There is a time I came in kũhunjia gwaku na ndũĩ kĩnjĩra ni sadaka ĩno ndĩrenda kũmĩruta gũtako kiugo kĩu, ndiĩ kana no aririkane some time back, na Ngai akĩmwĩkĩra, nĩ njũĩ nĩ amũcereire na no agũthiĩ na mbere kũmũcerera. Nĩguo. Nayo nĩyo thiri. Rĩu nĩ njũĩ araprovoke Ngai ndĩmuongerere mũcara. Yaracogotha Ngai ũyũ nĩonge ũyũ rĩ. By the way, reke ngwĩre, tondũ ndwĩhota kwarĩria bosi yaku ĩkuongerere mũcara na ndakanjigue andũ a Barũthi TV na andũ a gwitũ kanitha-inĩ na andũ arĩa me diaspora, thiri ĩno nĩ wega kũmenyaga kũ provoke promotion. Anyway, rĩu rĩ, nĩ tuongererwo ciringi 1,000 nĩ mũndũ gũcoka kũmwĩra nũ haha. Hena 1,000 ĩngĩ yoka kuma kũrĩ Jane. Matano macio ma Kevin. Jacqueline atwĩkĩre ciringi 2,400. He watwĩkĩrie 12,400 na no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria. Thaa ici ũguo tũrarĩ twĩ 61,000. Hallelujah. Ĩĩ, na he mũndũ thimũ-inĩ yakwa watũma 6,000. Haya, thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ he 7,000 ciaingĩra. Rĩrĩ ũkuona rĩu maũndũ no marathiĩ wega. Ũguo haha twĩna ithathatũ, naho haha hena ya 68, koguo icio cigoka nĩ 74 74. Rĩu twĩna 74,000. Aya. Na kuna mwingine tu hapa ananiangalia tu na nĩ araigua biũ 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 akĩarĩrio. Abu nĩ wamenya he mũgambo ũiguaga ũkaigua ũcio ti wa Ngai. Mũgambo wothe ũrakwĩra ũrute ti wa Ngai. Nĩ wathiĩ handũ Reke ngwĩre. ũkaiguithĩka atĩ reke ndute. Mũgambo wothe ũkwĩra ndũkarute ti wa Ngai, nĩ wa ngoma. Reke ndĩmere tu, mũgambo wothe ũkwĩraga, ona kanitha, mũgambo wothe ũkũgiragia kũruta. No rĩu ũmenye ũmũigaga opposite. Ĩ, rĩu menda Mũgambo wothe ũkaga ũkiuga ngwĩraga arute. atĩrĩ andũ othe maigagĩrĩra ngoma ngai maũndũ mothe atĩ reke njigue ngai Ĩ. na makĩhikania gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua ngai Ndakwĩra. Mekaga kũigana na kwenda kwao. hapana Na kwa mĩri. orogeria wĩra mũndũ ũrenda kũhikania tigana na mũndũ ũcio twambe twethe ngai we pastor nĩ ũiru nĩ ũiru Na handũ mauge kwa ngai atĩ ngoma wĩna ũiru ndwenda ndute na ndwende ndĩ sacrifice na ndwende ndĩ neane Rĩu, that's why many people are in value of decision Ĩ. yeah Rĩu koguo so far twĩna ngiri 74 twatigia ngiri 26 nĩguo ngiri 26 Yeah, na ndũĩ ũraruta 26,000. kanyamũ ndũĩ ũraheana we namba nĩ 0720 260 434 0720 260 434 Stephen Bogwa Karũmbĩ ĩyo nĩyo namba yake ya thimũ ya Mpesa rĩu rĩ na harĩ o mũndũ njetereire ũrĩa ndĩrenda heane ngiri 32 wike ti marĩ erĩ na tũnyitane wega he mũndũ mwerutĩra gũtũmaga ngiri ikũmi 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 mĩeri ĩtandatũ mĩeri ĩtandatũ ũngĩerutĩra kũhũrithia nguo for the next 6 months. Na ũngĩ arĩha nyũmba mweri ĩrĩ na nuthu acoka hongera ũngĩ ũrĩ na nuthu. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ no tũthiĩte wega mũno. He ũngĩ waiga nĩ egũtũma 5,000 cirũgamĩrĩre shopping yao. To God be the glory. Rĩu kuona ũrĩa Ngai aroka rĩu ndiramenya. Nĩmenyete ũkĩhingũra mũrango. Aiga nĩ ũmenyaga akĩhinga rĩu nĩ ndamenya mamu haha nĩ aramenya rĩu no aine rwĩmbo rũu tondũ arĩrire maithori gwakwa wabici ngĩra Kevin rĩu maũndũ maya nĩ marĩkũ rĩu. Ndona kwarĩhwo nyũmba arĩra nginya. Nderirwo Kevin rĩu maũndũ maya nĩ marĩkũ, mũndũ nĩ arĩa arĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ ũmũjoinie kana wĩke atĩa tondũ wanja ĩrĩa arenda ndĩngĩonekana ũmũthĩ. No rĩu ngĩmenya arĩra nĩ ũrĩa atigire mm. Imagine aracoka na message ya aca kana eterera. Oh, rĩu Ngai witũ no mwĩhokeku na no tũthiĩte wega mũno. Penina, Ngai witũ akũrathime onawe we waiga nĩ ũkwĩrutĩra shopping ya ciringi 5,000. May God bless you so so much. It is not in vain kũheana. Mũndũ nĩ aheane Isaac wake agũture kĩndũ gĩothe gĩgũturaga nĩ kĩrĩ kĩrathimo nĩkĩo igua nginya children's home ũgĩthiĩ rĩ comoraga kagoti kana gacati karĩa wendete mũno karĩa atĩ Tiga atĩ kũheana. Wĩkĩrĩte gũtirĩ mũndũ ũtakwĩra wĩ smart. That's true. Heana kau. Ha mũtumia tũgĩthiĩ children home ũrandeheire indo njerũ hau ĩ. Na Ngai amũrathime mũno. Nĩguo. Amũrathime mũno. Wow. Rĩu rĩ twatigia ngiri 24 harĩ icio ngiri 24 ũgũtũhe kĩ harĩ 24,000 ũgũtũhe kĩ ndũkareke ithire ũtaheanĩte kĩndũ we njĩrire ũrute ngiri 32 na ũrĩ o hau ũrauga atĩ rekei nyambe ndĩthikĩrĩrie atĩ rekei nyambe ndĩthikĩrĩrie atĩ nĩũĩ mbeca icio ti nini barũthi nĩ ndĩramenya ti nini no nĩ nyingĩ gwĩ gĩikaro gĩkĩ. Ĩĩ no ndĩrenda menye ũmenye nĩ nini Ngai angĩkwĩrĩra maita 10 macio. Hallelujah. Wanyita? Ĩĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ũrauga ti kai baruthi mbeca icio ti nini 32 na riũa rĩu woi baruthi mbeca icio ti nini ĩĩ no nĩ nini by the way Ngai angĩkwĩrĩra maita 10 macio. Ĩĩ acio nĩ ndarĩkia na ndigũtinda ngĩaria atĩ maũndũ maingĩ ndarĩkia ngiri 32 cia mũtumia ũyũ nĩ nĩ cia kĩ MRI tondũ mũgongo wake nĩ wekindĩrire arutaga wĩra wa kũrũgama supermarket agĩcoka akĩheo mwana mũgongo wake ũkĩrehe thĩna biũ koguo thaa ici gũtirĩ mawĩra maingĩ angĩhota. Ta imagine we ũkũruta icio 32 nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mũtumia ũyũ kũruta wĩra. Na nĩwaigua atĩrĩrĩ nĩ aremagwo nĩ kũruga mũthuri ũyũ wĩna cuma magũrũ merĩ acuha na mĩtĩ riko. Ngai Ndĩrenda atũigĩrĩre. Imagine kĩrathimo kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgaya ũkĩruta ngiri icio 32 kaĩ Ngai witũ e mũritũ atĩ atĩ ndangĩhota gũcihũra maita nginya na 50 ĩ nĩwe ngiri icio 32 no igũtue thousandaire igũtue millionaire tondũ Ngai no ahũre maita na kĩrĩa arenda. Sure, that's true. Aiya niĩ tareke ngwĩrage maũndũ marĩa ũtakerwo ĩĩ niĩ tũkĩaria na Ngai rĩ niĩ ndikoragwo na ihinda atĩ iritũ na inene ĩ hĩndĩ mwĩraga maũndũ marĩa ndĩrenda na niĩ ngamwĩra ũririkane harĩa ndĩrarĩira nĩkĩ ndĩrekaga na ũririkane next week nĩ bangĩte ta rĩu mũthenya ũyũ wa Wednesday ngorwo ndĩũhete wa charity. No he Ngai mũthenya mũgima wa charity acoke egũkũririkana. Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. Onawe ũraruta ndũgũcoka kũng'ang'ana. Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. Ũrĩmwĩraga ririkana baba. Ĩĩ, na arĩririkanaga mbere ya ũmũririkanĩtie tondũ ndariganagĩrwo we. Sure. In fact we ona no kũhe kaũndũ By the wekire no way, ũkĩriganĩrwo. Ngai akoragwo na the book of records every time. Ĩĩ. Koguo gũtirĩ kĩndũ ũngĩka atĩ kĩriganĩkĩre maitho-inĩ make. We no wariganĩrwo kana he ũndũ wekire. Nĩguo. No atua gũgũcerera ndetanaga mũcemanio. Nĩguo nĩguo. Ndetanaga mũcemanio. Ĩĩ. Oka akauga No the time is tũthiĩte now. wega. Tũthiĩte wega biũ. O tũthiĩte wega na niĩ ndĩrakena tondũ andũ marathecwo nĩ kiugo o mũndũ athecwo nĩ kiugo ũkona ikia. Ĩĩ. Ona harĩ mũndũ wathecwo nĩ kiugo tũrĩ o haha na arĩ ona ithuĩ haha. Aigua ai aca. Ĩĩ. Tũrĩ o nake haha. Athikĩrĩria igua hau nĩ mũratema. Mũkũndema merĩ mũtungatĩri ũkũndema merĩ matatũ. Ĩĩ nĩ producer witũ. Ehe. Nĩigua Wow. rĩu mũtingĩndema rĩngĩ. Agũcikinyĩte gũkinya. Ndũĩ ndũĩ nĩ mũico wa mweri nĩ mathabu areka. Thaa ici mũndũ ekaga mathabu magoka negative. Na kwanja kaba kũheana hĩndĩ ĩyo maroka negative. Oho. Ĩĩ. Sure. Nona mathabu maku akorwo ũreka mathabu thaa ici magoka negative. Heana hĩndĩ ĩyo maroka negative. That's true. Tondũ Ngai ndendaga ũheane hĩndĩ ĩrĩa me positive. Ĩĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna nyingĩ atĩ nĩguo ũraheana, enda ũheane hĩndĩ ĩyo wĩ wagi-inĩ. Sure. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ndũĩ kũrĩ andũ Ngai aririkanaga o ũguo. Yeah. Na please mũndũ ũrandũmĩra mbeca ndagatũme thimũ ciakwa nyingĩ nĩ hinge ona ndĩraikara ngona tũ message remitire transfer cancelled koguo waga gũtũma harĩa tũroiga ũndũmĩre ciaga gũkinya uge atĩ nĩ Ngai. Ĩĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai ta maka nĩ makanja na nĩ wamenya nĩ ngũhinyĩrĩrĩka ngĩtũma mbia icio. Ngai nĩ arega. Ngai andirikana nĩ arega. Na nĩ thimũ ya barothi Atĩ njihũru. nĩwona spirit ya mekuga aya ndirĩ nĩweyo andũ acio matirĩ ti a kwendeka he kĩũndũ kĩramandirĩ we aya. Ĩĩ. Wow. Rĩu koguo rĩ he mũrata ũngĩ watũma ciringi 5,000 ekũrĩa China, mũrata wakwa mũno. Wow. Etagwo Robert. Robert, God bless you so Geithĩke mũno much. makĩria. He mũrata ũngĩ wĩtagwo Grace nĩatũmĩra ciringi 5,000 nake Ngai amũrathime mũno. Ndiakwĩra o tũthiĩte wega. Amen. Tũthiĩte wega. Amen. Egĩtĩ-inĩ. Tũthiĩte wega tũthiĩte wega ĩ. Ĩ nĩndamenya karaini karĩa ndĩgeraga. Ĩ. Egĩtĩ-inĩ. No tũthiĩte wega ĩ tondũ harĩ ũngĩ wathecwo tũrĩ o haha. Tũrĩ o Waya twĩ haha. Ah, thĩinĩ. Ĩ arigwo Yeah. atĩrĩrĩ kambuni ng'ima rĩ no nĩ itarĩhagwo. Na rekei ndĩmwĩre nona maũndũ maya ngũririkana ngĩmandĩka wĩra rĩ nĩ ndameraga muoka kambuni-inĩ ĩhana atĩa. Nĩ ũrĩ wetwo interview ũgatarĩrio kĩrĩa kambuni ĩkagwo ũkarigwo na no ũrĩtũrĩhaga kũgeria kwa wĩra waku nĩ gũteithania ũrĩgĩtũrĩhaga nakĩ. Tũgĩka tũgĩgomereri twambe tuone matunda. Rĩu rĩ na matirĩ maga mũcara ona ndigwĩciria marĩ macerithĩrio. Ĩĩ. Wow. Rĩu koguo rĩ na ti atĩ ona ndũngĩongerereka. Ĩĩ atĩ tondũ tũrutaga wĩra wa kũheana atĩ ndũngĩongerereka mũcara ũcio. Aca. Rĩu koguo rĩ marathimwo mũno nao na thank you Kevin. Ngwĩciria Kevin ahana rĩrĩ ngari iria cia Coast Bus ikoragwo ciandĩkĩtwo atĩa? We lead others follow. We read other follow. Rĩu Kevin rĩ he button ya hihinya. Ĩĩ. Wow. Rĩu koguo thank you mũno makĩria na mwĩre timu ya movies ĩtige gũtua atĩ ndĩtuonaga live. Opposite. Kwĩ department nyingĩ Kwĩ kũrĩa. department by the way rĩ. Timu itũ ya movie ĩtige gũtua atĩ ndĩtuonaga twĩ live. Ĩtige gwĩtua Atĩ no movie marahang'ĩra. No kũhang'ĩra na kũbanga movie mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo thaa ici as we speak twĩna ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ngiri ngiri rĩrĩ twambe tweherie ithano cia Freshia cia aretwo atĩa okay ithano cia rĩrĩ cia Penina no tweherie ithano cia Penina koguo twĩna ngiri 86 tweheretie ithano cia Penina tondũ cia Penina nĩ specified nĩ cia shopping. Okay. Nĩkĩo itarenda gũcitara haha icio nĩ cia shopping koguo ngĩongerera ici ithathatũ ndĩnacio haha ũciongerere haha rĩ cigũka 86 ũguo 86 tũtigie ngiri 14 tondũ ithano nĩ cia shopping koguo tũtigie ngiri 14 tũtigie ngiri 14 peke yake 14,000 only ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ĩĩ, na no ndĩmwetereire inbox mũndũ ũmwe tu erutire gwĩkithia MRI ya mũtumia werirwo wĩke MRI ũrĩ tanyita kamera ũtwĩre ũigue MRI ĩyo nĩ yarĩ Nderitwo o rĩrĩa ndaparalyzĩte 2020 nĩguo nderitwo njĩke MRI ĩyo. Nona kĩrathimo kĩrĩa ndĩraringĩrĩria andũ erirwo eke MRI 2020 na no ngiri 32 twĩ 2022 citirĩ cionekana niĩ ona ndikũmenyaga nĩ ciarĩ no nĩ ndĩraiguithĩka gĩkĩ ti kĩrathimo gĩa kawaida kĩa ũcio kũruta ngiri icio 32 erirwo eke MRI ĩyo 2020 twĩ 2022 ngiri 32 nĩ ciagire ũhutĩtie ngiri 32 maita maigana nĩyo ũratwĩrorera kwenda mũndũ ũmwe tu erutĩre icio 32 na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa mũico ona ndikwaria ũhoro wacio rĩngĩ ngiri icio 32 nĩcio tũirethaga kuma 2020 nginyagia ũmũthĩ ũyũ itirĩ cionekana ciheane athiĩ eke MRI nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũmũteithia after MRI kũheana results gwatuĩkana nĩ egũthondekithio rĩ tũkamũthondekithia no we ũkũruta icio 32 Ngai tũ nĩegũkũririkana Penina ngiri ithano nĩ ndaciona ĩ nĩ cikũnginyĩra ndakorwo ndacigweta may God bless you so much mũndũ gwĩtwo Mary no atũmĩra ngiri igĩrĩ may God bless you so much koguo thaa ici ũguo twĩna twatigia kĩ twatigia ngiri 12 12000 only ngiri 12 nĩcio twatigia tũrĩkie ũhoro ũyũ na Ngai arathime andũ arĩa othe marerutĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ĩĩ. In fact kũrĩkia tũrarĩkia koguo twĩna ndagĩka ithathatũ cia gũkorwo ndagĩka ithano cia gũkorwo tũtirihĩte ũndũ ũyũ na Ngai amũrathime mũno makĩria just 5 minutes na tũrabatara ngiri in fact ona ndagĩka ithano nĩ nyingĩ mũno he ngiri 12 ndagĩka ithano nĩ nyingĩ he ngiri 12 koguo namba ya thimũ nĩ 0720 260434 0720 260434 Stephen Mbogua Karũmbĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ nĩ njũĩ bamĩrĩ ĩno ĩgũtigwo na gĩkeno maithori marĩa mothe mekũrĩrwo tondũ nĩ njũĩ nĩ mekũrĩrwo gũkũ makinyĩra Ngai magaikũrũka me kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wahũthĩka ĩĩ makinyĩra Ngai magaikũrũka me kĩrathimo otherwise matikũrĩrwo burĩ mũndũ wothe werutĩre kana watũma magana merĩ kana igana kana matano kana ngiri kana ithano kana kĩrĩa gĩothe kana 12 kana 15 kĩrĩa gĩothe watũma Ngai witũ arokũririkana Sure. Thengi mũno Josephine watwĩkĩre ciringi magana matano twatigie ciringi ngiri 11 na magana matano 11500 11500 na nĩgetha ũhoro ũcio tũkorwo tũrĩkĩrĩirie na wageithio nĩ mũrata ũcio wakwa ũcio wa China Ndageithĩka mũno. God bless you so much, our brother. na no investor witũ mũnene ĩni he Steven nona ũgĩthiĩ thibitarĩ we nĩũrona nĩwona kĩambĩrĩria na reke ngwĩre nĩ wega ndũga confuse gũthiĩ thibitarĩ na kũhona kũrĩ andũ mathiaga thibitarĩ na makaga kũhona rĩu we ũrathiĩ na ũhone Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. icio ciuma ndũgũtũra nacio mĩĩrĩ nĩ kũrĩ spare part ĩĩ spare part Ngai ndatũmbire agĩtigwo atarĩ na indo cia gũtũcenjia mĩĩrĩ ĩno itũ ona ngari yendagio na gũgakorwo kwĩna spare part wanyita Gwatuĩka guo. ĩĩ koguo rĩ ndaria ũguo pastor haha no korwo Yeah. ndirĩ mũnabii kana mũhunjia tondũ onake rĩ ũguo ũramuona rĩ agĩkũhe testimony yake rĩ no ũrigwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩwona ũrona haha ũira wake Oh, yeah. Nĩ tha cia matharaba. tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ nake Marĩkĩtie haha na niĩ na mageka atĩa. Ndarĩtwo nginya nĩ igunyũ by the way. Ĩĩ. kwa gwekĩtwo nginya maomboreci Gwekĩtwo nginya maomboreci. Ndagũrĩirwo nginya ithandũkũ. Ĩĩ. Ithandũkũ rĩarĩ igũre. na nĩ ngari ma ya mathiko. arĩa mamuonete rĩ matingĩandautire Yeah. Ĩĩ nĩ marĩkĩtie nake na nĩ ma nĩ tarĩkĩte one atigĩtie hani harĩa andũ matonaga no Ngai wonaga No Ngai wona. Hallelujah. Esther thengiũ no twĩkĩre ciringi magana matatũ God bless you so much wow twatigia ngiri 11 na magana merĩ 11200 no ũcirute wĩ wike ũngĩenda no ũrute nuthu yacio kuota yacio ona kana kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia ithe ndiakwĩra nĩ ndakwĩra 32 rĩ cioka ithe ndiwe ndigũgweta ndeto icio rĩngĩ cioka To God be the Cioka. glory. Hallelujah. 32 nĩ cioka 32 nĩ cioka. rĩrĩa waigua ndoiga ndigũgwetha rĩngĩ nona we watũma ngiri icio 32 wambĩrĩrie kuona maciaro macio Na Ngai ambi gũgũcerera Nĩ kuma ũmũthĩ, na gũtikanagĩe na mĩrimũ, na gũtikanakorwo na maithori, na gũtikanakinye handũ atĩ mbeca ciaku nĩ ũgatwara Ona thibitarĩ. ndirĩ ndagakorana nayo. Yeah, thĩinĩ wa Tondũ rĩtwa rĩa mbeca Jesũ. icio ciagĩte ihinda rĩu rĩothe, gũkagĩa na ndirĩ yacio kuonekana nĩgetha mwarĩ wa ithe witũ ndakahone. Ngai, we watũma mbeca icio, ndakanareke mũtũrĩre-inĩ waku kana wa ciana ciaku kũgĩe na ndirĩ. Sure. Ĩĩ. To God be the glory. Wow, thank you Susan watũma ciringi 200, Agnes watũma ciringi 100, God bless you so much. Rĩu koguo rĩ, tũtigĩtie 10,000, actually 10,900. Tũtigĩtie 10,900. Icio 32 nĩ cia our sister haha, nĩ cia MRI, nĩgetha wona MRI yoima, ndikanoga nĩ gũcoka gũkũ, nake tũtige nĩ arigitwo mũgongo That's ũcio wake na nĩ wahona. Ũcio ti mwega. Thank you kũrĩ we watũma ngiri icio 32, ndikũriganĩrwo tondũ no ũgũtũmĩte ngiri ingĩ anga ithano anga cigana. Ti atĩ ndegũtũmĩte ingĩ, pastor, ta makana no agũtũmĩte ingĩ ithano. Mwathani amũrathime. Ĩĩ. Mwathani amũrathime na ameke maũndũ mega. Na nĩho ndakwĩra, andũ matirĩ mamenya, ona haha nĩ njĩraga ahunjia, mũcirika angĩkaruta sacrifice, ndũkanamĩhũthĩre ũru. Hĩ, rĩngĩ araruta nĩgetha mathĩna ma kwao mahikana mahikanagie. Nĩguo, nĩguo. Wamĩhũthĩra ũru, mwambagia ko we. Bwana asifiwe. Koguo we Grace, na kwanja ũcio waruta 32 etagwo Grace Ũtugi. Ĩĩ, etagwo Ũtugi. Ũtugi ũcio ũromũkinyĩra. Neema. Neema. Ah, neema ya Bwana ikufikie pia nawe. In Jesus' name. Tigane tugi watũmire njiarwa nĩ ũtugi na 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 na. Producer nĩ arũthakaga mũno. Nĩ ũtugi, nĩ Ĩĩ. ũtugi. Na nĩ njũĩ nĩ warĩrũthaka tũkĩrĩkia. Rĩu rĩ, rĩu koguo inyuothe mũratũma mũmenye mũtirĩ andũ a kũng'ang'ana na kwambĩrĩria. Rĩu akorwo nĩ ũrang'ang'anaga, riganĩrwo nĩ kũng'ang'ana. Ĩĩ. Na onakorwo wanang'ang'ana, riganĩrwo nĩ kũrĩa ũhetũkĩire. Mũini wa rwĩmbo gwĩtwo Fancy M, thaa ici etagwo Pastor Lucy, mũtumia wa Reverend Kefas, akiuga nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga no nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa ngereire na kũrĩa nyumĩte. Na kũrĩa nyumĩte. Na nĩ mandĩko. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩng'ang'ana, Ũkorwo thĩinĩ a Filipi. You are atĩrĩ, what I'm doing right now is to forget things that are behind. Bas. I'm pressing on to my high calling or to my God. Bas, rĩu koguo rĩ, ũhoro wa kũng'ang'ana twatigia 14,400, 10,400. Haya, nĩ ciatumwo 300, rĩu tũgũthiĩ tũrutithanĩtie. Ciatumwo 300 mũndũ ũgwĩtwo Lilian, God bless you so much. Twatigia 10,100. 10,100. He mũndũ ngũwongerera 500 wetagwo Teresia. Rĩu haha nĩ 11 thawa, ndũkae kũhetũkĩrĩrwo. Twatigia 9600. Namba ya thimũ nĩ 0720 260 434. 0720 260 434. Good. Rĩu thank you mũno Penina hoiga andũ a Barũthi TV tũting'ang'anaga. Thank you, tũtikang'ang'ana. God bless you so much. Watigia 9600 nĩcio twatigaria. We wĩ nacio no ũtũtũmĩre. Tũmaga kũrĩ andũ maricikaga na tondũ ndigũtinda ngĩmũgweta rĩtwa rĩ. Ũyũ kwanja naona mbeca iria atũmagwo mwena ũyũ. Nona imwe cirarĩ ciake. Wow, Ngai oye. Atinia house rent yake. Atinia gĩcunjĩ kĩa house rent. House rent yake. Atũma. Atũma na gũkũ. Ngai wa muoyo akũrathime mwana No wa noguo Ithe witũ. atinia gĩcunjĩ kĩa house rent. Atũma na no imagine mbeca cia nyũmba nĩcio arenga atũma gũkũ. Nona we weka ũguo. Ngai akũrathime mũno. Ndũkaga mbeca cia kũrĩha nyũmba. Na auga I know my God is faithful. Ũguo nĩguo Ngai wake nĩ mwĩhokeku. And surely God is so faithful. No noguo ndamwĩra. Ndũkaga mbeca cia kũrĩha nyũmba. Ũcio ndarĩkia. Hiyo nimemaliza. Mbeca cia kũgũra nyũmba, I mean cia kũrĩha nyũmba, ndũkaga. Period. Twatigia 9600, 9600 na ndĩramenyithio twĩna ndagĩka nini mũno makĩria, ndagĩka citũ nĩ ciathira, koguo 9600 nĩcio ndĩrenda. Twĩna ndagĩka kĩndũ inya cia kuongererwo, just 4 minutes cia kuongererwo tũkorwo tũkĩehera haha. Just 4 minutes cia kuongererwo. Koguo ĩkorwo wĩ hau na wĩna ngiri icio 9600 kana ona nuthu yacio, ĩka guo tũrĩkĩrĩrie. Wow. Thank you mũno Terry Gĩcũrũ raiga nĩ hĩndĩ wakinya na nĩma wakinya ũtũmĩte. Ĩĩ ndakorwo ndacithoma. God bless you so much. He mwana tũikĩria ngiri ĩtagwo Jane. Thank you mũno makĩria Jane nĩ ũndũ wa ngiri ĩyo. Na rĩu twatigia 8600. 8600. Namba wĩnayo ikia kanyamũ karĩa Ngai witũ egũkũhotithia nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. 8600 nĩcio tũtigĩtie. 8600. 0720 260 434. Pastor. Yes. Ambĩrĩria kũhoya tondũ icio nĩ iroka thaa ici. Icio no wone igĩtũmwo nĩ mũndũ ũmwe. Kĩrĩa ngũmwĩra Ngai amũrathime. Ĩĩ. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Nĩguo. Na ndũkanone tarĩ gũte hĩndĩ ĩyo kũrũgama na wĩra wa Ngai kana kũrũgama tondũ no wĩra wa Ngai. Nĩguo. Koguo it is not in vain. Na Ngai witũ nĩ akwendete mũno. Ndakanariganĩrwo nĩ mawĩko maya na ndakanareke gwaku gũgaikarĩrwo wheelchair thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna mũtumia ũyũ kũrĩa US nĩ ngũkuonagia nĩ ngũkwĩraga ka nephew ka niece karorĩte maracokire gwĩtĩrwo ke mocarĩ na nĩ accident marekire. Na Ngai athiĩ na mbere kũhe family ĩyo ũmĩrĩru tondũ nĩ mwĩroreri witũ na nĩ akoragwo e wa kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ingĩkwĩra mũndũ wa Ngai ndũkananoge nĩ gwĩka wega na ndũkananoge na ndũkanariganĩrwo. Ona rũcinĩ ũkĩraga ũkeyũria no ingĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ na waga ũkauga kwĩna kanitha ingĩrũgama naguo tondũ kwa Ngai gũtirĩ gũte, kwa Ngai gũtirĩ kũrigĩkanĩkĩra. Ona korwo ciahũthĩka atĩa, Ngai witũ we ndaroraga, aroraga guoko kũrĩa gũkũnjũraga. May the Lord bless you, may God do you good for being a blessing to us na kũrũgama na family ĩno. Maithori maya maitwo nĩ mũtumia ũyũ marotuĩka ta sacrifice maitho-inĩ ma Ngai. Hĩndĩ ciothe agĩcokeria Ngai ngatho, Ngai witũ agakũririkanaga hamwe na mũthuri ũyũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ ma ũtugi, amwĩke maũndũ ma tha, na barũthi Ngai agwĩke maũndũ mega. Tondũ nĩ njũĩ it is a sacrifice, ti kũrĩhwo ũrĩhagwo, ti kĩ na ti atĩa kana nĩ atĩa, no ngoro ya kũigua nĩ kũhota kũrũgama kanya-inĩ. Ngai witũ amũrathime. Ndĩrenda kũhoya ndiũĩ kana marĩkia. No njĩtĩire no he ndũmĩrĩri yanginyĩra tũgĩthiaga na mbere. Tũtigĩtie 8400. Namba mwĩnayo ndiraciĩtia rĩngĩ. Whether nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ erĩ mekwĩrutĩra gũtinania na gatagatĩ kana ũmwe erutĩre ngiri icio 8400. No hena kĩrathimo Ngai egũkũhe we ũkũruta ngiri icio ngiri icio 8400 kana mũndũ wothe ũgũ participate thĩinĩ wa icio itigarĩte. Rĩu thikũ ici rĩngĩ nĩ kũndikĩrĩa ndĩndikĩrĩaga nditinda atĩ ngĩkwĩra atĩ nĩ nĩ ngũkũhoya kana kĩ. No twĩna hinya wa kũndikĩrĩa andũ no ka happen. Ũguo nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa Job chapter 22 from verse 28. Niĩ no harĩa itangĩhota gũguoti twĩna maina wa Maryland. But maandĩko me mũtwe no harĩa mũtoĩ harĩa makoragwo. Ĩĩ no harĩa itoĩ harĩa makoragwo. No no. Aya rĩu rĩ, hi Baruthi. I will send those 32K for the ladies therapy tomorrow or on Thursday. Arauga I have only 37K in my account but I believe that God will reward me. In Jesus name. Etagwo Ani arĩ kũrĩa Gulf. Ndĩrenda imagine Gulf ũkĩheana ngiri 32. Ngai agwĩka maũndũ mega. It is a sacrifice. It is a sacrifice. Tũtiũĩ kana arĩhagwo ngiri 20 kana arĩhagwo 30, no nĩ agatũma 32 either rũciũ kana Thursday. Na akahũthĩra Kenya number ekũrĩa Gulf. Ngai witũ akũrathime. Na tondũ my sister nĩ njũĩ nĩ ciakĩrutĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, no na kĩrathimo kĩu tũgũtangathĩte. Tondũ nĩ njũĩ akĩrĩ na maũndũ maingĩ, no igua after therapy ĩyo nĩ egũbatara mbeca ingĩ cia, nĩ, I mean after MRI, nĩ MRI, MRI nĩ mbica tu arahũrwo. Wona ahũrwo mbica rĩ, nĩ gũgũbatarania mbeca cia kũmũthondekithia. Koguo nĩ ikũhũthĩka ci cia mbere. Nĩcio ikũhingũra ibuku rĩa mbere cia kũmũthondekithia. Koguo cikũigwo kando. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka my sister, nĩ njũĩ he, in fact ona ndikũririkana nũ ũranjĩrĩte ndĩmwenderie kĩa kĩ haha kĩkopi, kĩa gĩ barabara-inĩ. Ĩĩ. Kĩna andũmĩre nginya taito kĩna taito. Ona ndikunũtĩte nĩwe nĩ harĩa nda scroll ndakora nĩwe tũraragia nake kĩa kĩa hau kiko ona ndiũĩ arendia mbia cigana, ndiramũrĩtie nginya kĩroima mbia cigana ũngĩrora tigä twambia kwaria nake ona ndanjĩte kĩroima mbia cigana. Koguo nĩ ũndũ wa ũguo weka nĩ ngũtangatha njuge angĩkorwo nĩ wendaga mũgũnda harĩa Naikuru harĩa Kikopĩ, kĩa gĩake kĩrĩ o hau hakuhĩ na barabara, hakuhĩ na harĩa harĩagĩrwo nyama Kikopĩ, ndiũĩ arendia mbia cigana, no angĩkorwo no ũgĩbatare nĩ ũgũka inbox yakwa wona twarĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu eka na ithuĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra mwena ũcio. Ĩtiguo? Ĩni. Ndekũĩ nĩ ngwanĩrĩra ona ndikũĩ nĩ wega atĩ nĩ ngũ-scroll nyone nĩ tũrarĩtie. Koguo may God bless you so much na arĩa angĩ marĩ Gulf. Rĩu rĩ thengi no ndĩrona no mara ah, ĩni Esther rĩ, Esther agĩtũma 6,000, yatũma 6,000. Koguo nĩ ũmwe wa arĩa magaya kĩrathimo kĩu ngugĩte ciatigara 2600. Tabitha ongerera 3 na Jane ongerera 5, icio nĩ cigana? Icio nĩ 800. 800. Ũngĩ ongerera 10,000, Nancy, 15. To God be the glory. To God Ikũmi be na the 500. Ndĩmũrie hĩndĩ cithiaga negative mwangararia. Ĩĩ, no cithiĩ negative twĩ mwena wa Ngai kana negative kĩ mwena wa ũmũndũ. Rĩu haha ciakĩra target wanyita. Mwena ũyũ ikwerekaga 32 cioka. Ĩĩ, nĩ wanyita. Na mwena ũngĩ ciakĩra. 32 ngũkwendaga 32 ciathiĩ 64. Cioka 64. Gũkũ tũkwendaga igana rĩu ciĩ wanu gũthirie na 200 na no maratũma actually. Ũguo ongerera 3 etagwo Mĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũka tondũ kũrĩ andũ marokĩra. Ndoiga ũguo tondũ rĩrĩ twamũtwara thibitarĩ rĩ, one nĩ njũĩ surgery ĩtĩkaga 3 to 4 days, ĩthiĩte thikũ nyingĩ, no nĩ agabatara kũrehwo, nĩ agabatara gũtwarwo he ndawa akerwo agũre na tũcungucungu twa maũndũ marĩa mangĩ tũtiũĩ kana nĩ marĩhĩte rent, tũtinamoria, tũtiũĩ kana kuma na shopping, tũtiũĩ kana mwana e cukuru, tũtiũĩ. Koguo kĩrĩa kĩngĩ gĩkuongerereka nĩ gĩka na still ũririkane mũtumia after MRI nĩ tũkũmũtwara thibitarĩ onake. Na Ngai ateithia o kũu arathondekerwo angĩkorwo no mahote kũmũrigita nokuo tũkamũtwara. Na Ngai arathime mũrata wakwa itekũgweta ndagĩtarĩ tondũ nĩ ndĩramenya ndagweta ũguo nĩwe menya. Ngai akũrathime na akũririkane. Ndigũkũgweta marĩtwa tondũ ndiũĩ kana no wende ngũgwete, no Ngai witũ arokũririkana harĩa hothe ũrĩ tondũ nĩ ũremenya, na nĩ egũkũgeithĩtie. Oh, Ĩĩ, nĩ anjĩra ngũgeithie. Mũno mũno. Mũno mũno mũno. Ũrathimwo mũno makĩria ndagĩtarĩ, na ningĩ maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũgũcira baadaye. Rĩu na thengiũ andũ no marongerera. Ngai witũ amũrathime akina Mary, akina Lucy, may God bless you so much. Niĩ nĩ ndĩmwendete mũno makĩria makĩria mũno nĩ kũhũthĩra kanua gaka gakwa na mũgetĩkĩra kũnjigua. Wĩra ũyũ wa charity tũũrutaga free of charge, no ndikugĩra arĩa angĩ. Ndaiga gũkũ gwa Barothi TV, gwa Barothi TV ndũbataraga nginya kũheana maguta ma ngari, ndũbataraga ona ingĩũka ngore ndũrugĩte, ndibataraga atĩ kũrugĩrwo atĩ kana ũthiĩ ũgakombe indo nduka. Niĩ njĩkaga ũrĩa atungatĩri merirwo atĩ mwaheirwo tũhũ mũheanage tũhũ. Ĩĩ, ndatigire wĩra rĩndiũ-inĩ ndutage mawĩra maya nĩgetha ngakenia Ngai, na niĩ nĩ njũĩ nĩ angenagia na wĩ mũira nĩ angenagia. I know. Ndabataraga kũngenia atĩ na niĩ njũke ngwĩre atĩ ũngaĩre kĩrĩa watũmĩrwo, angenagia na njĩra ingĩ tondũ ũguo nĩguo ekaga. Koguo ndũkanaigue thĩna kũnjetha, kaba nĩma njagage nafasi ya gũka gũgũteithia, no ndũkanaigue thĩna kũnjetha atĩ tondũ nĩwathire handũ hangĩ ũkĩrĩhio ũteithio. Ithuĩ tũtirĩhagio na ndururu, ona maguta tũhũthagĩra maitũ rĩrĩa watuona tũgĩthiĩ mĩena ĩtiganĩte. So Ngai witũ amũrathime nĩ gũthikĩrĩria kanua gaka gakwa, mũkanjigua na mũgetĩkĩra kũhũthĩka gũtuĩka kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ. Mũciĩ ũyũ ũrarĩ na maithori nĩ mwatũma gũthekwo, mũciĩ ũyũ ũrarĩ na kĩrĩro nĩ mwatũma gĩkeno gĩũke, na nĩ ũndũ wa gũtũma gĩkeno gĩũke, Ngai witũ ona inyuĩ aromũthekia, aromũkenia. Inyuĩ mũrĩ arwaru mũrohona, inyuĩ mũragiĩkaga, Ngai aromũtũmĩra mũndũ, Ngai arotũma destiny connector, arotũma maũndũ manyu macenjie kwambĩrĩria rĩu inyuĩ mwerutĩra, arotũma mĩrimũ yũre. Kwĩ mĩrimũ yũraga mĩĩrĩ-inĩ. Ndagĩtarĩ agathiaga gũthima akwĩra we no anga ũrahũthĩra majini iro arakĩrĩ mũrwaru rĩu nginya mũbange na ndagĩtarĩ. Okay, rĩu rĩ we ũrenda ndware nĩgetha ũndigite kana ũrenda hone? Nĩwanyita? Rĩu koguo Ngai aromũingatĩra mĩrimũ tondũ nĩ amĩingataga ĩkaga mĩĩrĩ-inĩ. Na niĩ ndarĩkia, pastor, ũtanoria tondũ nĩndamenya waria no kũhoya ũkũhoya, nĩ ngwenda uge kiugo kĩmwe na onake arie kĩrathimo kĩa andũ aya tũkĩrĩkia. Mwĩroreri wothe wa Barothi TV, nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu kwĩrutĩra na ngoro. Ngoro cianyu gũteithia mũrathimwo mũrathimwo o rĩngĩ. Thengiũ mũno. Thank you. Nĩaga ciugo. Eh, thank you. God bless you so much. Haya, our Gaka no sister. kararia. Mwĩroreri wa Barũthi TV, ke njuge ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu mũno. Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ mwahumbĩra kĩrĩro kiuma ho na mwarehe gĩkeno. Na mũno makĩria mwatũhe hope. Hakinyĩte handũ ngahana ta ndakinya mũico, but Ngai amũrathime mũno. Mũndũ wothe werutĩra, Ngai akũrathime mũno na ndũkanage. Ndĩ akenu mũno na ũguo noguo ingiuga Ngai akũrathime mũno harĩa hothe ũrĩ na ndũkanage. Wow. Ndiũ kiugo kĩngĩ niĩ nguongerera pastor rĩkia na mahoya rathimithia andũ aya metanĩra na igũrũ. Twarie kĩrathimo. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambarari na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku na ciĩranĩro ciaku. Biblia ĩkauga gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo. Rĩu ndĩrenda kwaria ũguo maiguĩra bamĩrĩ ĩno tha. Ũromaiguĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũiguĩre athuri ao, atumia ao, ciana ciao, aciari ao, kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ndaria kĩrathimo gĩaku gĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Ndaria maguta maku moke igũrũ rĩao. Ndagũthaitha amwe me sacrifice rent ciao, angĩ me sacrifice indo ciao Ngai. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũgetha Ngai, na magetha maku matiũkaga plus one. It's all about multiplication. Na nĩkĩo yugaga mbegũ yaku ĩmeraga maita 30, 60 na maita 100. Nimenena baraka na ushindi, nimenena kibali cha Bwana, nimenena fadhili za Mungu juu ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Ndarekereria ũtugi wa Ngai, ndarekereria tha cia mũtharaba, arĩa arwaru mahone, arĩa matarĩ mawĩra magĩe mawĩra, arĩa matarĩ document Ngai amũprovidere, arĩa mũtarĩ visa Ngai amũhingũrĩre njĩra. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Ngai. Naguo ũhonio ũyũ nĩguo twaria mũciĩ ũyũ, Mwathani, no harĩa tũtangĩmaumagaria rĩ, mathiĩ thibitarĩ magathondekwo. Amen. Bye bye.